ona rĩu ndotigĩte gwĩkana wega.
Guy. 1, 2, 3. Kabasa! Happy Friday. Ini holiday inaitwaje? Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira Day. Happy Mazingira You got the memo. Today is Happy Mazingira Day. You got the memo. You're looking very smart. In green. Is this green? Top notch. Top shorter. Siku zako. Top notch. Top notch. Top shorter. Siku zako. Happy Friday, the 10th of October, 2025. A very good morning. Good morning. Good morning. Guy, wametuambia tuko wazimu that early morning na venye tumekuja kuwashika. Na vile tumekuja kuwashika, tumekuja kuwashika. Anguka nayo. Top notch, top shorter. Odoma mamu mwana marato tengeria muno. A very good morning. Good morning. Good to see you, top shorter. Good to see you this wonderful morning. Yeah, good to see our top shorter. Ngai nĩ mwega tondũ twĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ngai nĩ mwega tondũ tũtirĩ marori igũrũ na nĩ twendete na ũmũthĩ nĩ thengio Ngai. No, kihabio hani. Asa. Nĩgũkwĩra nĩkĩ? Ngai nĩ mwega nĩ tondũ twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ngai nĩ mwega tondũ ũmũthĩ 99.9% matirĩ wĩra. Arĩa for the first time matũigua gũkũ gwĩtagwo gwa Kameme. Kayo ka mũingĩ. Nĩ tũrĩ biringi. Nĩ ũndũ wa gũikara twĩna mahanjam. Eno huhagwo rĩrĩ we ũtatwĩroragĩra. Harĩa ũhoro wacikĩra. Harĩa ũhoro wacikĩra. Ĩkahuhwo. Na no wega gũkwĩra mũthikĩrĩria wa Kameme wĩ mũndũ wa bata. We wĩ gũkũ Kenya na kũrĩa na Kenya. Wa ũtarĩ watũthikĩrĩria. Niĩ nĩ nimetaga mũrima. Nĩwe mũrima queen. O mweru madamu o mweru. Na nĩtũragianĩra rĩtwa rĩu na ndama. Na tiri ndeheire. Nĩathikĩrĩria aya. Rĩu wona ndĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Ndukamene for the first day, Monday to Thursday ndikoragwo guo. Yes. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũjiachilia. Kwerekereria. But all in all we give all the glory to Jehovah. Amen. Because he is so wonderful. Amen. Can you imagine? We just started the October. Imagine the month of October. Leon is 10th of October. 10-10. 10-10. Yes. 2025. 2025. Glory be to God. Hallelujah. Muthikĩrĩria witũ ũtwarane na ithuĩ. We nĩwe boss itũ. Kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 twĩna maũndũ mega. You're gonna love it today. I'm telling you, you're gonna love it. Tunakupatia sabuni ya kukumasaji hivi. Jueni wetu. Tunakulove. Usahau ma stress. Oh, love. Usahau na whatever. Our love. Yote. Yes. Karibu sana Jetagwa Baby T. How's your team, master? Good to see you. Well, utokaga rĩrĩa rĩngĩ huhĩra rĩngĩ. How's your team? Niara kakwira Baby T. I'm really busy. But you're looking very smart. And you know what? Thank. On being a Friday. Wewe ndũrĩ mũndũ mwega. Nĩkĩ. Tondũ wewe ũrathiĩ road so Kameme ĩtarĩ ho. Ogathiĩ ũkahinga Kiambu barabara. Bongeithie Stacy Wanjikũ sasa. Gaithĩka. Nĩwakĩigua rĩu. Ndiendaga ũndũ ũngĩhĩtũkĩra maũndũ nĩ maingĩ. Nĩwagaithĩka. Wĩ sawa? Nĩwagaithĩka tata. Ambatia kamero. Ngai nĩakũmenyereire. Ngai nĩamenyereire. Nĩũrairie wega. Wega biũ. Ũgima mwega wa mwĩrĩ. Biũ. Wĩ tarĩ gũcanjamũka. Mathaa mana. Nĩwakĩigua Baby T. Nĩkĩnjĩkire anko. Niĩ ndakorire ndakora live. Ũhingĩte Kiambu Road. Ucio nĩ mũndũ ũkugire ndinaingĩra live. Niĩ ndona rĩrĩ. Juma live nĩ video ciaku. Video wĩkĩrĩte mũgĩcuti LNT nĩ Kiambu. Ngona wĩkĩrĩte nginya traffic. Kũndũ kũrahingũragwo nginya borithi traffic. Nĩ sai. Nĩ sai. Ũkwagĩra? Sai. Ũyũ witũ wa Kameme. Nĩ sai. Wa LNT. Ndĩrathiĩ rĩu ndĩratua team master. Team mistress. Ndĩrakuona maũkĩruga. Ndĩraruga sai. Na mandathi. Makũrĩa Quickmart. Na ndĩragĩcokeria andũ a Kiambu ngatho. Wow. Na nĩ mararehire thĩna mũno. Marehete thĩna mũno. Nĩ maraiga Hanani mandihe. No Hanani nĩyo Bella. Nĩyo Bella sanitary. Yo nĩ kambuni ĩmwe ũcio na ũkĩrĩ o wĩra kũu. Nĩ maraiga ene kambuni ĩno airia mandihe. Ĩno nene. Ene gũkũ iria nĩ ndĩrahũthĩria iria rĩanyu na maraiga mbeca cia Kĩrumba tũrĩana na mũthikĩrĩria. Rĩu nĩ matendekanĩte na mũhene kuo. Cianyu mũrĩana nau nĩguo maroria. Ti maoni ma wa Kĩrumba. Ma nĩ maoni ma mwĩroreri. Ma mwĩroreri.
Hecukari wana haki andå tengeretio rä a kamutä å rahå thä rire o ira nä ndä rahoya makä rä he tondå citå maraiga tå rä a cia akä rumba tå rä a na må ingä na nä cia kameme magirwo nä onani rä with 99 others tårauga å heo kä ndå tå gagä kunä kä roho na ithuä hanani nä matå hete mbere aya agå kå kwa iria makamaga agå kå matongoretie me mwena wa Brook Doni rä ranjä ra tå tige kå gå ra iria rä rä na Doni ngä ndonire nä ndonire wä kä rä te mbica ya Doni no ente tarä ni ambagä na nginya yogote anjä ra tiga kå gå ra iria rä rä ndamwä rä rä nä rä rä mrima no rä u akakabaita akorwo matikå njatha ndikaruga narä rĩngĩ nä ndone na å ikanga thä inä wake anjä ra tå rore rä rä a rä kana tå thimä rwo ATM-inä ndamera ä no tå kä roka kwao ä magä kä nyitwo nä tha nä magwä ka atä no ndikä rä na å ru nikio ndaa kwambä rä ria å ndå magakuona that was amazing so much ndonire niä ndiä na kaå ru nä guo kä gä ndacoka ndona rä kamå buto gakuä kamå buto gaka rä wa Jose ndoä caici yakwa no raneanire wa Jose nä kega tiga thaka nä kega it's good for Friday nä kondaä na korwo ndicå ä rä a tå kä hingå ra kwa ndama na rä u ndå ngä amenyire tondå ndekä rä te na maratå manene no it's all right thank you you're ready for today not yet but ndä na ndå ngä ndigä tie nä ndakuona woka na 11 year old 11 year what's happening asa tå korokete kanitha må rambire gå thi kanitha nake family day no niä ndinacuka nä å ndå wa gatopu gaka na gå kå thutha ndona no ndamwä ra thiä å rä a cia family day kå rä a kanitha å ranjä raga no nä wow that's amazing ngakä igua ngagä ka å guo nä wä hia wakwa ai no rä u ndakä kiuga å må thä nä Friday na rä u ndirä inå ka tene kaä å tarä må ndå wa må ciä gå tirä na må ndå ona å ke nake ndona njå ke nake må ndå nä athi na må guongo wake må ndå njogu ndä remagwo nä må gongo wayo rä u woka na må guongo waku ona ira ndä rarä naguo å rarä nake gå kå nginya thaa ithatå kä ambu må rarä na mwana nawe nginya thaa ithatå gå ciara tikä rä nä guo maugaga na matiahätirie na tondå ndararema rä ti må guongo rä u rä atä discipline kä oga tå tirä må thuri ndå inå ke må thuri kå rainå kio nä kä rä a kaä okire discipline wa toro you won't discipline boy kwä na andå angä marenda kå geithia tirä tatingä muonera time tumana cia Yesu wa LNT maundu maria mabataru nĩ LNT na tucoke tũrĩe na ngano ĩno nĩgetha tũkũnengere surprise on the other side of the camera. Are you guys ready? Yes, we are ready. Tigo Discipline boys. No, we don't do that. We don't do that. We don't deal with boys. We don't. Diru na Adriana, diru na boy nene. Ai. Ningekuwa gwatĩrĩra asiyefunzwa na mamake atafuzwa na ulimwengu. Acha ulimwengu utamfunza. Tumire kwa utani. Ore wale shokora Nairobi, good morning. Diru nake. Kuma to amugeta best couple egoko. Aroka tene. Riu no igutira diru na 11 year old. 11 year old. Yes. Na timoco na nerika riria amariga nerika ria sa joke diru no discipline a big boy. Never. No. We no time. But you more time. No ero gutire ritwa ritagwo gitumia. Ungitana gitumia ni nginya ciari akura ruma. Utikoro gitumia uga muthoni. Straight to the point. Straight to the point. Gitumia ni general. Uruma atumia the. Ora ruma ni undu wa iruga ria kwene. Ona hau hangi araugire ri. Funda. Hau hangi ndenda ongerere bunda ĩyo he hangi araugire atĩ niĩ bado we Adriana kere mundu no ritwa riria mundu atabati kuhuthira ndukanete mundu gitumia na gatumia. That's very wrong. Ndukanete mundu gatumia na gitumia. That is very wrong. Mwitenya muyo ringi funda. Thank you. Reka tobe turia ngando ithuĩ matu wa ngando nĩ raha premium ngano na baze doria munene wa mutu no aratuma tukinyirwo tondu no wale na horo wa tiktokers tukiuge ate ithuĩ Joy Millers Limited mena mutu mwega muno wa ngando mutu mwega muno fortified multipurpose ni multipurpose bakery ya kuria quick mati mahothagira mutu ucio wa ngando kuruga indo cio ciothe tukeki tu tukaria kuria Kiambu na no tuguthi mashinani kila mahali Santa. All right. Yes. Joy Millers Limited mena mutu wa raha premium ngano mutu uyu ni uraruga cabaci
na tokaimati to ndirari na tuo na mahamri keki mutio ni 45 multi-purpose baking flour uronekana thogora mwega muno ona quick mart waigera jamaa waigera kafo waigera Naivas, Clean Shelf, Windy Mousy, Kezia, distributors takanini waigera kwa Sam West, General Shop, ABC Stores, how hanyuja muthenya wa holiday kadaga ndoicio na ugakorwo ugikenerera kwanyu korwo mutusho ndurira kinya ungenda kuheka delivery yaku hura namba eno ya thimu. Yes, nagetha witirwo mutuo ginya hari ori namba ya thimu ya Joy Millers Limited ni 0723 730 539 0723 730 539. Ni muko jera rome majere kuona ya mweri so ne uri onatuta watorodokanete mutumia gitumia kana gatumia na ni tiri arume marua na atumia korirwo ona we mundu muka anyway Top Gear maratwira ate sweet Top Gear maratwira tugure migunda mega area marendia o mweri ati aroria keke o migunda mega marendia o mweri arume ru maragura migunda arume ni gwibanga ugathi kuria Top Gear ukoya broti yaku broti njega 50 by 100 kundu kwega ungiaka no kana urime kana wike maundu mangi hurira Top Gear Lands Kenya umothe 0708 000 0708 000 wigire handu waragie maundu wikarite ru gwaku horeire ukahinguragirwo gate. Top Gear Lands Kenya to the world. Right. Yeah. Stacy tuthegerie mundu ucio ni aratuma tugie na atmosphere ya andu mauma honoku ni maguruka mamuona. No adiru nake. Thank you. Reke akome. Reu, in other news. Are you guys ready? Yes, we are ready. Is my producer on this side, Mr. P. Mr. P, are you on this side? Tell me where I'm pressing. Are we guys ready? In one, introduce. Yes. Ladies and... let me tell you. Yes. Fio. Yeah. Mutigatuike distracted. Na tondu nituguthiete umburi. Ngai nitwahera mehia maitu tondu turehia. Thini wa ritwa ria Jesu tuohere. Amen. Umuthi. Amen. No turirikane. No muthi nitukurathimwo. Guko gwa kameme kayo ka muingi. Macio manini na maingi twahoya na twaguthaitha utuigue. Give us the surprise very fast. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen. We are sanitizing. Today on Mazingira Day. 10/10/25. This is Friday like Happy no other. Holiday. This is Friday like no other because we have prepared for you something that you're gonna all enjoy. And in 5, 4, 3, 2, 1, we are introducing. Hallelujah! Hi! Wapi kalala! Bigger! Amen! Murimi wa mugonda hende atua kuhanda nowe wikyo menyaga ire imbeka terinde inda ria kinya ngai akoiria mbura ya kimera kira handete ikoneka ni mundu wothe ogwo nogwo kiria tuhoyagira hitho-ini ngai niacokaga agagitua kirathimo nake gocithia ndorere cikamutia aria makwite ngoro makihoka ngai makiria niturabatara kirathimo gitarahithika takiria ngai arathimire hana ihinda ria kinya Samueli agiciarwo kirathimo kia Hana gitiaithikire ringi
korera pezienge ni amudio mieno wena yogi medio mora yomi irathimo wena yogi metaora ngaie metora patara irathimo getara hitheka takera ngai arathimire hana ihinda ria kinya Samueli ageciarwo kirathimo kiana getia hithekire renge Yonekigito nonginyagia githomeke ona mutengeri ugutengera keonera ihuria tenguo retihithekaga ringi tuhekera thimo andu othe makionere kore menyekana atia atewe mwana witũ githeti ũtugi wakuongerera ngũrani nĩguo tũkenere ũtugi waku muoyo-inĩ ũyũ tũgĩtaranĩrio na arĩa metagwo arathime nĩtũrabatara irathimo gĩtarahithĩka takĩra ngai arathimire hana ihinda ria kinya Samueli ageciarwo kirathimo kia Hana gĩtiahithĩkire rĩngĩ arĩa arwaru mahonio itumumu cikione nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru mahonio nacio itaigua cikĩigue nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai arĩa arwaru mahonio nacio itaigua cikĩigue nacio ciothe citware nĩ mwaka wa Ngai
Woire maire Odingithio nikeha O hendere muthiro Etherera takeguo Na wa motumia Agakorwo hahihi Tahingũra imato Makĩroho na maitho Makĩroho mũmenye Tũrerwo atĩ gwĩ thayũ Na mũthiro nĩkinyĩte Tũrerwo atĩ gwĩ thayũ Na gũtirĩ na thayũ Mũthiro nĩũkinyĩte Ngai ya kĩroho nĩruo rũrũgĩtema marũri-inĩ tuonete tetereire mũgambo gatũrũmia rũgame akinya Isiraeli mũthamaki mainairio ona mahinya maguo tahingũra imato makĩroho na maitho makĩroho mũmenye tũrerwo atĩ gwĩ thayũ na mũthiro nĩkinyĩte tũrerwo atĩ gwĩ thayũ na gũtirĩ na thayũ mũthiro nĩũkinyĩte Mandĩko matwĩraga Ngai wĩ mwega kũrĩa kwĩhoki na ngoro irĩ kũrongoragia na arĩa magwĩtagĩrĩra Oh my God, shikilia, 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 shikilia. Oh my goodness, my Father. Wow. Wow, we are blessed. Hallelujah. I don't know whether I am a dancer or a firimbist or I mean you're going to get blessed. You are a worshiper. Ndirenda gutwekora roho ucio ndire tuthomirwo mohoro na ihenya gacigo ni mundu gwitwa Ngui wa Ndirangu na akiriki uguo no tutikomba kuriha biru riu tukwamba tuthi na level yo ona ni noigua ni ndahonia ni ndahoria kibeni tobe turugitha Na ni horirie tena. the voice, oh my God, glorious band, top. Yeah. On your side, terms and conditions apply. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ithuĩ tũramũnda kwa mũhakikisha atĩ kampeni citũ ciuko cia thayũ ti cia ngũĩ ti cia irumi ti cia maũndũ matagĩrĩire. Hakuwa na suruali sasa tukaanza kupigana na yeye akaamuka alikuwa ametoa kisu. Tuko na njaa sana. Watoto wetu wana struggle, wengine hata wameshindwa kusoma kwa sababu ya njaa. Chakula kikosekana kwa shule, hakuna mtoto atasoma. Na mtoto akisikia chakula iko shule, yeye anaamuka anaoa hata mwenyewe anaenda shule. Turenda thirikari irehe arutani nigetha tucoke cukuru. Tutirenda undu ungi, turenda marehwo tucoke cukuru. Uma weigiririku no shaba. DCI Kurio ihike mihango ya guthikuria miri rũriĩ-inĩ rwa nyamu cia gĩthaka Naikuru na maabitha ũgima wa mwĩrĩ Meru marenda kuhoyo urekeri nĩ gũkuruhanio na namba nene ya ũgwatania wa mũrimũ wa mũkingo. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirangu. Andũ a nyũmba ya mũtegi wa thamaki Brian Odhiambo ũrĩa worire kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rũriĩ-inĩ rwa nyamũ iria-inĩ rĩa Naikuru marenda rũhonge rwa ũtuĩria DCI kũhanyũkia mĩhang'o ya gũthikũria mĩĩrĩ ya andũ arĩa marerĩkana gũkorwo mathikĩtwo rũriĩ-inĩ rũu. Kũgerera wakiri wao maroga rĩtana rĩao nĩ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere na gũcarania na mwana wao.
maritio magicakaya gwikururia kwambiriria kwa mihang'o iyo ona thengia wa igoti kuheana marua ma guthikuria miri iyo. Tumeitisha kikao hiki kuuliza wale ambao wamepewa nafasi hii ya kufanya uchunguzi, maafisa wa kitengo cha ujasusi, wenzetu wa ODPP, ndugu zetu wote ambao wamehusika katika hii kesi, wetu wa KWS, wafanye haraka ili kusiwe na kuchelewa. Ningĩ maugĩte atĩ maabitha atandatũ arĩa makuruhanagio na kuonekana rĩa Muthia na Brian mabatie gũkorwo matigithĩtio wĩra o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere nĩguo maabitha acio matikagĩe na kanya ga gũthoga wĩra. Tunajua kwamba katika hii nchi yetu kuna sheria. Wewe umeshukiwa kufanya uhalifu, kisha wewe unaendelea kutumikia wananchi, itakuwaje? Tunauliza kwamba pia ile advisory itolewe kwa haraka. Wale ambao walihusika sasa hivi tunatarajia kwamba wangekuwa hata interdicted, lakini ajabu ni kwamba wanachunguzwa lakini wako bado kazini. Tuthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Meru kuria maabitha ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ marenda mwandĩki mũkaru ũrĩa warekereirie riboti atĩ kaunti ya Meru nĩyo ĩtongoretie na mũrimũ wa mũkingo kũhoya ũrekeri kuma kũrĩ a Meru, makiuga nĩ aramathũkĩria rĩtwa na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Maratĩtĩrithia atĩ kaunti ĩyo ona ndĩkuhĩrĩirie kaunti iria irĩ na namba ya igũrũ ya arwaru a mũkingo. Tauria mwandiki wito wa mohoro mwena ũcio wa Meru Wanjiko wa Gacunga aratarĩria. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Meru matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa mũngano ũcio bũrũri-inĩ Brown Ashira nĩ mamenereirie na gũteanĩria riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa Correctional Services Salome Biako ikiuga atĩ Meru rĩu nĩyo ĩtongoretie harĩ mũrimũ wa mũkingo, makiuga ĩyo nĩ ndeto ĩtarĩ na mĩrina ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde. We want to say, Madam PS, in fact you are leading, you gave a wrong statement and you also in a wrong docket. Our PS, Mary Muthoni, knows better because these PHOs are the ones who are actually charged with the mandate of preventing diseases. Meru is doing better. But what we're actually saying today is that we need to improve because really you cannot come up as a PS and give unconfirmed, unverified data claiming that Meru is leading on HIV and AIDS. Comrades, power. Director wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Meru John Inanga akiuga Meru ĩrĩ kũraya na gũkuhĩrĩria kaunti iria irĩ igũrũ na mũrimũ ũcio. Meru twĩ kũraya kinya tũtikĩrĩnya top 20 counties iria ciĩna mũrimũ wa HIV ũrĩ igũrũ mũno. Batu Meru twĩ percent ni 1.4 reducing to 1.2 na katũkwendea na mwanga 0.5. Na rĩu makĩenda PS ũcio gũcũngĩra aikari a Meru mũhera makiuga kũu nĩ gũthũkia mbica ya Meru. PS akĩenda ateja ugasore Meru County no monka achunguzwe ri no mutumite na gwatuika ati ita apology kana atiuga sorry. Yes. Tukamwandikira na twirinde gwetinya bicini yo kwandamana no as Meru people. Yes. Na turuga antu ibatige kwaria mantu batina mandezi yakwa. Ribotera Kameme FM kuma Meru njitagwo Wanjiko wa Gacunga. Nĩ ngatho Wanjiko wa Gacunga. Mũingĩ Kajiado nĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria thayũ na gũikarania na ũrũmwe na nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio thutha wa mbara gatagatĩ-inĩ ka ikundi igĩrĩ ngũrani gũtuthũka taũni-inĩ ya Isinya na gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 71. Tauria Kelvin Kimaro mwandĩki witũ wa mohoro Kajiado araitherania. Ngai haire iragũmĩire taũni ya Isinya Kajiado irathĩro igĩcũngĩrĩrio nĩ ikundi igĩrĩ rĩu itigĩte mũndũrũme ũmwe akuĩte na wangĩ magĩtigwo na nguraro na kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Chikodi akiuga andũ 7 nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na oho kuga ateti arĩa marekũĩrwo gũkorwo makĩnyita itemi nĩ megũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Hii bodaboda wamekuwa na business rivalry. D hawataki kwenda kwa stage ya C, wakataka kumiliki hiyo stages zote. Hii makundi mawili wamefugusana leo asubuhi, wakateleta hali ya taharuki kidogo, na kama watapatikana na hatia yote watapelekwa kotini. Tunawasihi vijana wakati kama huu waendelee na biashara yao ya bodaboda kwa njia ya amani. Na watongore ikundi itiganĩte cia mũingĩ taũni-inĩ ya Kitengera magĩkũmithia mbara ĩno na kũrĩa mathingatĩte mũingĩ kaunti-inĩ na gũikarania na thayũ na gwĩthema na mbara ta ici. Kama viongozi hatuwezi kubali watu wenye wanakaa pamoja na
amani wafurugane, na tunaomba kama viongozi, kama shida imetokea, watu ni kukaa chini wanaitatua, lakini sio kupigana. Tungependa tuishi kwa amani vile tumekuwa tukiishi. Mambo ingine ndogo ndogo, kuna viongozi, kuna administration, kuna political leaders, tunaweza kaa chini tuone jinsi tunaweza kutatua hizi maneno, na hakuna haja tuingiliane moja kwa mingine. Kama kuna shida, tunatafuta jinsi tunaweza kutatua hizo shida. Na sisi ni mandugu, pamoja na kuwa kwamba labda kuna mtu amekosea mwingine, ni vizuri kuleta amani, na watoto wetu, vijana wetu wa kike na wa kiume, usiwe na mtu wa kutumika sababu kuna mtu amemlipa ama kumtuma mahali. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, niĩ njĩtagwo Kelvin Kimaro. Nĩ ngatho Kelvin Kimaro. Mwaria wa thirikari Dr. Isaac Mwaura nĩ arathiĩ na mbere gũthingata a Kenya meyumĩrie kũnyitanĩra na ministry ya marĩa matũrigicĩirie ũmũthĩ mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ wa mazingira. Arakinyĩrĩria itanya rĩa a Kenya kũhũndũka thukuru-inĩ iria mathomeire cia mũthingi na manyitanĩre ũhandi-inĩ wa mĩtĩ ya matunda. Thirikari iratanya mĩtĩ 2,000 nĩyo ĩkũhandwo thĩinĩ wa o thukuru-inĩ ciothe cia mũthingi cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe. Wakenya wenzangu, leo hii ni siku kubwa kabisa, ni siku ya mazingira nchini, na tumetoa mwito kama serikali, kila mtu arudi shule yake ya msingi aweze kupanda miti, na tunanuia kwamba tutaweza kupanda miti ambayo itakuwa ni ya matunda, na hashtag yetu ni turudi primo. Italingana kama wewe ulienda primary school ama ulienda primary school, kulingana na vile ambavyo ulizofundishwa Kiingereza. Lakini tunasema turudi primo, kila mtu arudi leo kwake, tupande miti. NYS inapatiana ile miche. Sasa hivi tangia tuanze huu mradi, zaidi ya miti bilioni 1.06 imeweza kupandwa, na ili kuweza kuwafikia lengo la kupanda miti bilioni 15 kulingana na ruwaza ya Mheshimiwa Rais. Nitugomane nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ thaa ya gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Gũkũ ũguo mĩtaĩ-inĩ ĩno tũrutagĩra wĩra nĩkuo itugĩ cia Kenya ikoragwo. Itugĩ icio tingĩ nĩ ithuĩ andũ. Ithuĩ tũrĩ andũ njorua, twĩtũmaga gwĩtũma nĩguo tũgarũrĩre kĩrĩa twĩkaga o mũthenya gĩtuĩke umithio. Kuma biacara nini nginyagia iria nene, tũkĩraga tene nĩguo twake rũciũ rwitũ. Na rĩrĩa twathura mũtirithia ũrĩ na internet njega na mĩtambo mĩega ya kwaranĩria, tũkahota gũthiĩ haraya makĩria. Kinyanĩria kĩroto gĩaku gĩa biacara na Safaricom Business. Hihinya *485# kana ũcere rũrenda-inĩ business.safaricom.co.ke ũmũthĩ. Nĩ ũmenyete atĩ kwĩna app ĩretwo Stahili ĩrĩa ũrakũhe iheo weka shopping. Wena Stahili ũraheo iheo ta bundles na instant cashback coupons. Tiga kũhũthĩra thimũ yaku kũhũra thimũ, gũtũma messages kana browse tu. Download Stahili app ũmũthĩ na ũgĩtũmĩra special code Kameme FM woingĩra mũtaratara-inĩ wa gũtugwo pump ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Ũmenye maingĩ megiĩ Stahili app.
We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care mbeca ciaku cikarega kuigana. Twina uhoro mwega ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigĩrĩra atĩ we niwe gwatĩra mugunda na Top Care. Urabatara o kuingira bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire. Nĩngũkũririkania atĩ thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rimwe. Twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana utuhurire thimu o riu 0708 000 o ringi 0708 000. Top Care nĩ muciĩ waku mwĩhokeku wa uigithia. Top Care Lands nĩ thaa ithano na ndagĩka 14 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical. Wĩharĩrie to secure your future in the skills that matter, from hospitality to beauty, journalism, mechanical engineering, plumbing, electrical, fashion, certified nursing assistant, caregiver. Petans nĩkuo careers ciambagĩrĩria na dreams ikoya mwerekera. Tũthomithanagia in our ultra modern workshops ciena equipment cia kĩrĩu. Arutwo magatarwo wega kũrũnga mĩtugo. Na rĩu tũkũreheire ũtungata hakuhĩ nawe. Tũcerere Kiambu Town, Limuru, Thika Town, Githurai 45, Kayole, Ruiru na Naikuru. Hũra thimũ 0707 490 390. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ o kĩrĩa kana kĩnyua hurũkĩte Kameme kayo ka mũingĩ. Rĩu ngima tu ngima nĩ kuruga na mũtu classic, mũtu wena nutrients na mũtu ũrakuhonia o wega ũkaibapa. Mũtu wa ngima ti ũngĩ nĩ Uwezo maize meal nĩ mũtu fortified na ũthondeketwo nĩ kambuni ya Uwezo Millers Limited. Ningĩ we wendete kamũtu fine, kamũtu very white na soft, mũtu ũraruga ngima ĩkauma ĩtherete gũthera. Rĩu nĩ makũreheire mũtu wa Yetu Plus Premium, mũtu ũrĩa ũrũmaga ngima premium o atĩ ĩkanua ĩnda. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩkenera ngima ya mũtu wa Uwezo kana Yetu Plus Premium ikaraha mitambo-inĩ ya Kameme kayo kamwe. Mweri uyu People Daily ni marakurehera mohoro na ndereti mwanya cia gucanjamũra toteti ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera onginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakurehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kugerera app ya People Daily ni ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Wenda guthii gucera mataoni maria manene kuria China Directory kuma Nairobi. Riu wina your best flying partner niwe Emirates. Ukifly na Emirates ukenagira free wifi, ugaikara uri connected no ririera-ini. Entertainment channels ni 3,500 ukahota kuhuruka wega na to uguo. Emirates mena world class hospitality. Kumenya maigi megi Emirates ni tũrahuke hamwe na Gatonyo wa Bugwa na MC Coconut mitambo-ini ya Kameme kayo ka mũingĩ. Fly Emirates, fly better. Finsco Africa nĩ maragwĩta ũgoka mũthenya wa mazingira day harĩa Vantage View Estate Juja. Nĩ ũgoka tũhande mĩtĩ na tũringithie rwĩmbo na mwago ũtarathira. Ainita Steve Rogers, Kariuki wa Kĩarũtara, Wachira wa Karangatha, Lady Wanja, Kamanda wa Kioi, Wahome wa Maingĩ na Peter Kĩgia nĩ magakũringithĩria rwĩmbo. Vantage View Estate ĩrĩ ndagĩka 6 tu kuma Juja Town. Kũmenya maingĩ nĩ tũrokanĩre haha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Nĩ thaa ithano na ndagĩka 17 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe. Ũrĩ na Sawa Lotion.
Kameme kayukamo tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Good morning, happy Mazingira Day. Goko ni kwa Kameme Kayukamo tugicanjamuka Stacy wa digital camera yaku na niye jetagwo Baby T. Yes, na nigetwo Chef Gathemba the T Master. It is the 10th of October 2025. Ni gatho ari othe maratuthikiriria Kenya na kuria na Kenya aria maratwirora kuria mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook. Thank you. God bless. Yeah. Turatwarana nawe nginyerere ciri handa wega tha inyanya muthenya wa umothe tugire DJ Dibu 254 ashoge kidogo tu angalie mtoi kiasi tu nigetha muthenya ututege wa gucokeria Ngai ngatho. Yes. Kuri andu maraiga ona beats icio no iratwarana nginya na mutukani wa mugithi. Can you imagine in 365 days Stacy umenizimia computer yangu yote in 365 days muthenya umwe tungikirutira wira uyu tukautaithi tuikaikara ninge totororete mabura makuhinga mwaka tutege tutaithio ungiri muthenya ungiri na uguo niguo kinya athikiririe aitu mendete ri. Yes. Maundu magakorwo me very good and very nice. Tukauga asante sana ti mazingira ya takataka. Wewe tuko na wachungaji huku, tuko na ministry, the glorious band, the band na leo ndirenda tuthiete gore biru emo igire tunaenda tukiendaga Swahili Stahili app. Stahili app no ureka ri wona wame download ukaingira haria Play Store kana App Store ya thimu yaku o download Stahili app umuthi wikire special code wandike kiugo Kameme hau ndio gutugwo na data bundles. Stahili ni manyitire na biashara mwanya niguo magutuge we wona weka shopping make sure no scan ETR rithiti yo wanegererio nigetha hotane cashback coupon hau ni kaundu kahuthu muno. Download Stahili app umuthi kuma Play Store ya thimu yaku. Reverend Mirugi Dishon na nowe no wakuria gwaitu ako mitamboni sana agaitheke muno Mirugi Dishon na no amenya ena iruga niria Saturday haya ni Saturday no eno rocio haya ni rocio haya Fly Eagles headquarters kuria Juja ni agakorwo na igongona kuu muthenya wa tomorrow na ni ndirona Archbishop Dagitari JJ Gitaia agakorwo kuu Archbishop Maina presiding ministers ni Bishop Mwangiza Kayo na Bishop Ben na ni dakiona niwe host Reverend Mirugi Dishon. All the best majioni pia tuko pale Ashaki tushikilie our own Eddie Gathenge thini wa Gema Festivals maudo magakorwo mega koi wa Rosie Beauty na riothe maranyandikira ni gatho asante na wagaithio muno ni watoro wa matha ni ahurira watoro wa matha ugeithike hario ri you are doing great. God bless you abundantly. Ega bare roro. Auga bare yo riu ni horo. Ana gutire bara. Utirari. No ukirora ni atia. No gutikire ni atia. Utirari na atia. Aya, good morning watoro wa mother. Have a great day. Happy Mazingira Day watoro. Mutikihurire basi ngiarie guku basi. Mutikihurira ngamona ru bandi ru iguru. Katwara ka to wetha tha mugwanja. To wetha we iturure watoro witu. Yariga ni atindiko muno goko gwa Kameme Kayukamo ige no gutikire ni atia. Joy Millers Limited matha maya ari. Yes. Wala wanapenda nyama choma tawa maitha wa Quickmart supermarket. Yes. Omuthe ni aratwikira kindu gitagwo grill. She's grilling for us. Yeah, wow. A grill na ndiramwira mutu ni Spencer na ni akendagia kuu kwao. She's the chief marketing manager Quickmart. Yes. Na nituramahingurira duka banana mweri 31. Yes, 31st. God willing. Yes. God willing. Amen. Mutu turagura oyo. Yes. Motu turagura Joy Millers Limited. Yes, Motu turagura Joy Millers Limited. Yes, motu mwega biyo ne Joy kuma kure kwa Joy Millers. Tuwe na motu mwega muno. Motu retu Raha Premium Kavagara. One motu ruta agima sama muno. Na nikemena Joy Max Westmill. One motu agima. Mwevoko. Wetagwo mwevoko kana mwihoko wa gikiro kia iguru. Watu kuruga agima tumira motu agima wa Raha Premium. Ogethi haria wa Karusi ni ukuria ngima njega muno ya Kavagara. Wow. Na ngano ni cia Kavagara premium ngano iria cia ng'ombe ni Animal Feeds kuma kwa Joy Millers. Wow. Amen. Wagethia ni Jakubu wa Moraini. Tugikia teri tukiria. Aya.
Let me tell you about Mama Mike in our chama. On contribution day, she'll switch off her phone and even disappear from her house. Contribution amount, she'll send a quarter 8 months late. Huh? Mama Mike, slippery, unseen, ghost member, Madam Kwani Mtadu. All the same, she's an everlasting chair lady because have you tasted her chapos? Want to be re-elected at your chama? Prestige Margarine delivers the finest taste and quality, whether you're cooking, baking, frying, grilling, or just spreading. Prestige, tried and tasted. Jetago Ambassador Githigithia gikurehera Utari Road Safety Campaign kumago ku Petans. Muthenya wa mothe ndigukurungai reke nyambe ndonye ha Petans. Manager uhoro waku? Wanafunzi habari zenu? Tuko salama. Swali moja. Ukifika mahali kuna triangle imeshorwa ng'ombe inamaanisha nini? Ni kivukio cha ng'ombe. Achole. Petans Driving School umari na Utali Road Safety Campaign kurea uraheo 15% discount ukavu ulivyo ni NTSA accredited instructors magatigirira na watu weka a competent driver. Tonya ruhogerwa Petans hakuhe nawe. Dhimone 0721 328383. Facebook ne Petans Driving School and Computer College Dutch Kenya. Website ne www.petansdrivingschool.co.ke. Murimi kwamukira magetha maingi mugunda-ini waku ni wega gukorwo na njira cia mwanya cia kuhurana na ria. Imwe ya njira ici ni kuhuthira Clopo 300 OD kuma kwa Osho Chemicals, dawa ya mwanya iria ihuranaga na ria ta thangari na broadleaf. Kumenya maingi megia uria ungihurana na ria mugunda-ini waku ni orucini tukiarahukana gatonyo wa Mbogomen na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayukamo. Well done. Turenda gucokereria na twakunengereria rwimbo riu ni Ahadi pale our top nikenderenda gutiga ndari abirici ciako ciothe na no wega gukura Gema Festivals. Yes. Oh my, imefunguka. Muthenya wa rucio kwina Gema Festivals Kameme FM, Kameme TV nio mara kunyita mwago-ini ucio kuria Ashaki Gardens Ruiru kurigania na Spa Mall kwambiriria thinashara cia hwaini. Niogoka aturianira kanyama giki kuyu na turianire na tunyuanire na ho urigithirio rwibone Edi Gathenge Karaiko Master Samido Gatutura wa kuria gwitu Nyandarua wa waya wa nyoko ni agakorwo kuo Tony Young Joy wa Masharia kuruga wa Wajiko Dibul MC Getoero tutakuweko Alibad's ticket ni thao wathie kihingo-ini rucio ni 1500 ni ndingitikira ndiragura tha ici kabatene no ragura kuria gwa star 672 star 11 hash star 672 star 11 hash tikiti cirendio thini wa kuria app-ini ya Mad Fun. Nataka nikikupatia wimbo ni mpaka our top, our right? Top. Twende kazi. Tulia kidogo. Sawa mama. Rudisha kidole chini kidogo. Okay. Tugeria cia mutu wa ngima utekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mutu wa chavasi wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima erugetwo na mutu wa Lea umirumaga irekanua irio ndani cama, nayo chavasi ya mutu wa Lea ikoragwo ihoreire uwega na ikororwa ona ndwetagirira gitoero ni cama wayo. Wega uyu ni kuma Lea Premier Flour na thogora ni mubashirire pio. Tonya supermarket kana duka hakuhe nawe wetia mutu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Zimone 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Username Investment Limited reune matumureta project yao jeru iretwo Cedarville Estate Juja. Ino ni project jaga muno irorenderio na thogora mwega muno wa 695. Broti ici ciende kanini muno kuma center ya Juja Farm. Ici necio cietagwo value added plots. Ciena farafara cia Maramu, perimeter fence, estate gate, maina thitima equal. Na thogora no 695 tu. Wihike wigwatire broti ici thini wa Cedarville Estate Juja. Ko book andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321 kana hore 0722 000 Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera Utari Road Safety Campaign na Petans. Muthenya wa mothe jerekeire mwea na dina dereva no menya turaigirira makutano keep left. Niguo munene tukugera fura yova. Josolite. Riu twi mwea mbere ya ngure muchere retajiga hau Petans nyone uria arutwo marathoma. Hello manager. Yes sir. Arutwo
murega. Turega biũ. A quick one. Dereva no wa maitho maigana? No maitho merĩ. Acha, dereva no wa maitho matatũ. Make merĩ na side mirror. Petans Driving School rĩu marĩ na Utalii Road Safety Campaign kũrĩa ũraheo 15% discount no kuongererwo free basic mechanical course. Tucerere Nyeri o hau main stage, twĩ Othaya, Karatina, Kagio na Murang'a opposite stage. Thimũ nĩ 0705050504. we goko nĩ gwa Kameme thaa 5:20 a very good morning. Can you imagine na nĩguo mũndindĩkire gũkũ mũkĩnjĩra ndĩ na mbiru nyingĩ kumania rĩu na nĩ thaa 5:28. Yes. Tũroya mĩtambo ĩno ona ti thaa thita. Thaa thita na ndagĩka. Sweetie ũkwenda kũina for how long ũkaha ũgeithanie? Sweetie. Wow. Tina mukora. Urenda kufai. Kufai ya Zanzibar thogwa France. Kaida ukwekate. Top Shora. Top Shora. Hey, Karo. Hello. Hi, mommy. How are you? Na no aria takufai by the way. Ni kimwendaka. Omenye ndugu magati orere. Kwa sabagio. Ndere makuagira gasuku. Kai. Wethambirie straight from the village kore Nyambare. Okay, mwethambu. Okay, mwethambu. Na mwe The Lord stop. How are you, mommy? You're looking very pretty today. Thank you and so always, much, Mama. not just today, but always. Thank you, Muno. Uko salama? Niko fiti. Praise the name of the living God. Amen. Ndirakena muno tondu muthenya wa umuthi wi guku. Looking very sharp. Cimirongo 3 cia ithaa riri. Na tuguthi riu tutambite wendaga ta cigana nigetha riu tuthi turikirite. Anakora guto tuigagirira mathaa meri. Ngahutithia igima ndeika. Koguo ingikuhe 50 minutes. I'm very good to go. Kou ni kuga nguriha mbiru ciakwa thaa thita na kibao. Oh yes. Wow, you're good to go. Tuingirie rege. Yes. Then we pause, we go to praises. Very good. Tikurekia ndari ha mbiru ri. Turathi kinya thaa 8. Nigo cut. Nigo cut beat. Yes. Riu tuingire iyo igi. Tuingire. Riu twarikia hau, twari ha mbiru kuma thaa 7 tuharuruke nginya thaa 8. Na ni njumira guku ni urathie kugoca. Mende na Kigosha Festival. Kigosha Festival. Tigoni. Omuthi. Ni Tigoni ko sweetie. Ha Bustani Gardens. Kugera ni 1500. Oh, reja, turigira na 1500. Ni tu no riu gutwikirite kana tutirarorwo. Ngoro. Mwathani arora ngoro. Mwathani ni Friday tisadi. Ni uria nderetwo ni ndarerirwo na gitio kinene muno gia kanitha. Ani ukicemania ni sare ndungimenya. Ni nguonaga. Very good. Koguo muthi waumira ni urathi Kigosha Festivals. Bustani Gardens. Tigoni. Ni the ground stage 3. Nyine 45 minutes. Only 45 minutes. Video muthi na kuigera ni 1500 Bustani Gardens. Kigosha Festivals. Na tukiumira no tukumaririkania kau niko turathie. Koguo bila kutupa wakati. Ladies and gentlemen, we are back to the gospel non-stop. Ndio sasa na mimi nikiwapatia 50 minutes. Usijaribu kunishautia nikilipa bill ya unga. Na ya shamba. Na ya LNT. All right. I love you so much. Happy holidays. Happy holidays. Thank you so much, diaspora, silent listeners. We want to make your Friday and weekend lovely. Tuthie ni wa Ngai tondu tigane Ngai tutigire goko tigane Ngai Kameme ndui kuria tungiri. Oh Jehovah Lord. Na rweboru mabataro maku mekeke tondu ni njui ni ukuina na wetikie no hoe thiini wa ritwa ria Jesu. Let's go Carol, let's do this. Carol and the band, Glorious Band. Mandeko matwiraga Ngai mwega kuria kwihoki na ngoro iri kulongoragia naria magwetagirira nuremero hageria hinya mariobokaga otanderi narethiaga na matinoge onakana morone hinya Ngai tuwetereri nginya ihinda ria kurekinye tora thima wero na gutuheriri mwero tuwetereire tamurangeri uria tagerera goke tutikwanyanya tutikoinaina niamwe wihokeku
wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũrathima werũ na gũtũhe riri mwerũ wetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩe tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Theria mwirire otire na royo rungi tigaro ria hotherete koraga ngoria thona rua mitoke ndoro nengere otire na gataro ngayego cithirie na ruo ona riu no kwigocithia noho hega kigongona iri noho hega noho hega noho hari gai noho hega kigongona ine ona ithuĩ twĩhire kigongona ine noho hega.
shaitani endete kondu atakimenyithia kũningĩrĩria maũndũ matarĩ na umithio woinjata nĩyĩtwo ndatũirio Babuloni agĩtambũrũkia guoko ngĩcuria inanda ciothe kĩrĩa tarĩ nĩegũkũhe tiga kũinamia ngoro ndĩmũira atĩ nĩakaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga kandu agĩthima ndarorire mbare citũ kana gĩthomo gĩakwa cikenu ndũreria kwĩnyihia ndũrende mũira waku kĩrĩa tarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira atĩ nĩakaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai woyanaga rĩrĩa ndagũmĩirwo nĩ mbara nditũ mũno nĩndabatarire hinya wa mwanya hotane ndamenya we nĩwe hinya ũrĩa mũnene mũno ihũrwo nĩ thayũ ngĩkwĩhokera hotane botone naya fagete konina imenya we Ngai ngĩkwĩhokera hotani baba watũmire mokanĩrĩre yo ene ciakwa cikĩgũmĩrwo cirĩ mbere yakwa Jesũ nĩngwendete mũroi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana botonene naya fagete konina imenya we Ngai ngĩkwĩhokera uhotani baba watũmire mokanĩrĩre yo ene ciakwa cikĩgũmĩrwo cirĩ mbere yakwa Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana Jesũ nĩngwendete mũrũi mbara mũnene mbara ciakwa ciothe ũrũaga ũkahotana
kwa ngoma kizora ucio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda niwe njaterea nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba ucio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa ngiri 10 ucio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa ngiri 10 ucio nĩ Jesũ mũrũthi wa Juda niwe njaterea nene akĩwarie na nowe ihũa rĩakwa rĩa gĩtuamba ucio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa ngiri 10 ucio we wiki nowe niĩ nyonaga nĩakĩrĩte arata kwa ngiri 10 Jesũ niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa Jesũ niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa rĩrĩa ndĩna mathĩna niwe mwĩhoko wakwa rĩrĩa ndĩ mũrwaru niwe mwĩhoko wakwa Jesũ niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa ona ingĩhungura mĩkũrũ nduma ya gĩkuũ niĩ ndingĩtigĩra hamwe na niĩ ona ingĩhungura mĩkũrũ nduma ya gĩkuũ niĩ ndingĩtigĩra hamwe na niĩ Jesũ niwe hinya wakwa niwe mwĩhoko wakwa tukarika kunyururio githu Nehemia akiuma nako anine kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige kunyururio githu mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte
agĩtue gĩkeno gitũ mwaka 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 witũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩna rĩngĩ nguraro twĩkĩrĩtwo ithuĩ nĩ tũkũrigitwo mũheani wa imera nĩwe oranĩrĩro oya inanda ihebe mwanĩrĩre ũhotani ithuĩ mwaka wa kũririkanwo ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihũrwo-inĩ thayũ mwaka wa kũririkanwo ũkinyĩte ngai acetania kĩeha agĩtua gĩkeno gitũ gwĩciragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka papo tũhũre ũkoretwo
uteithio wakwa hau nienginyete Ebeneza Mwishiragia ona rĩrĩa ndĩ toro ngahoteka babo tukone Ukoretwo ũrĩ ũteithio wakwa hau nienginyete Ebeneza Papa orengene ndoka ukwĩra nĩ wega Mwathani Otareire wega yaku Papa mbere ya thũ ciakwa ikĩona Kere maine tuwa wetha Ngai Manyata Kere maine tuwa wetha Ngai Ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ Ndĩna gwithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Harĩ na ũndũ ũngĩ Ngai wakwa njigĩire Ndakomete nja-inĩ cia kĩo ta Jakubu Akomete handũ hana kũu Harani Ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria Nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ kĩrenda gwĩkire Ũmũthĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ Ũtige kũngacagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ Amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mbũri Shamide irathimo nyingĩ Tondũkĩra wĩriragĩria Ngai na kĩo Ndanyihanyihagĩrwo tondũ nĩ irathimo Arokũhingũrĩra mĩrango mĩingĩ Agũcamacamithia irathimo nyingĩ Tondũkĩra wĩriragĩria Ngai na kĩo Ndanyihanyihagĩrwo tondũ nĩ irathimo Arokũhithana maũndũ maku mothe Wabangĩrwo rũgongo agakũhitha kĩanda Matukũ maku matie o ma mĩtheko Umbũrage nĩ Ngai wa irathimo Ũmũthĩ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ Ũtige kũngacagĩra o ũndũ-inĩ ũmwe Ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ Amu nĩ ndinyihanyihagĩrwo ta mbũri Mũciari hĩndĩ ĩrĩa kwĩgaĩra ciana Agayaga irathimo ciake akĩninĩra Tondũ nĩ mũndũ wothe kanyihanyihĩrwo No Ngai ndarĩ hĩndĩ anyihanyihagĩrwo Isaka arathima Jakubu atigirwo Na kĩrathimo kĩmwe akĩhe Esaũ Korwo nĩ gwaciarirwo mwana ũngĩ hĩndĩ ĩyo Narĩ kĩndũ angĩagaire he Isaka
mwarekanĩire aroiga atĩ nĩaroka gũcihingia kĩrĩko gitũ nawe no ndigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Gĩtaũrwo nĩ kuga mũhingia ũrĩa ngarĩte neno gwothe ũmũthĩ ona rũciũ nginya tene na tene kĩrĩko gitũ nawe no ndigĩte ũrĩa wothe ngwĩrĩire no ngahingia ũrĩa tũrĩkanĩire no ngahingia nĩ niĩ Ngai mũhingia wa kĩrĩko. Goja, I love that song. I love that song. I love it. I love it. Dakora, I love it. Goa kuo orege, kuo from the top, from the top. Oh, good afternoon. We are already in afternoon. Jehovah Lord, thank you. Oh
Ndũcitiga ũkĩambata igũrũ na ndũigana gwĩkĩrĩra ũtonga wa thahabu na betha iria wombire ũrĩ igũrũ gĩikia maitho thutha gĩkĩona atĩ niĩ ndĩ kĩũmbe kĩa goro ũgĩtua itua ũke nĩ ũndũ wakwa nĩguo harĩa ũrĩ ona niĩ ngorwo ho. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnene. Hallelujah, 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 nĩndĩendeirwo nĩ Ngai mũnyũmbi. Ũroria maitho makwa na igũrũ njũthĩrĩirie kũwĩre maire ũteithio wakwa ũngiuma nako ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Ũroria maitho makwa na igũrũ njũthĩrĩirie kũwĩre maire ũteithio wakwa ũngiuma nako ũteithio wakwa wĩ kwĩ Jehova. Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, ũtheri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, ona riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ nĩwe ũheanaga ũhoti, rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Ũrĩa wombire thĩ ĩno na igũrũ nĩwe ũheanaga ũhoti, rĩĩtwa rĩake nĩrĩo rĩrĩ hinya kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro. Ũteithio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, honokio wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, ũtheri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ, na riri wakwa wĩ thĩinĩ wa Jesũ. Engo
mwĩhoho. Shambani ngecia mana moriru imaro magirire tondoro homotheru turaga thiini wao tukamukira hinya rohoka iguru ritu tukamukira hinya rohoka iguru ritu.
itua rĩa kũhonoka rata moigire ndithiĩ hanene makĩhe mĩthenya rĩa ngĩmĩeri na mĩaka mone ngĩhoteka nowe mwathani nĩ ũkagoka hatũra itanamerio nĩ ndia ici na makũmbĩ mamũtũrĩre andũĩrĩra mbara ĩno wĩ mũnene wanahotanĩra mbara-inĩ nene ũkehereria ngoro yakwa ituĩro ngĩtha ngocaga rĩtwa rĩaku Mwathani marati yakwa Camera. Hey, Jehovah, you are so faithful. Thank you. Ni saa 6 na dakika 20 na moja. Yeah. Na nilikuwa nimekwambia saa 6 na dakika 20. Ndio, umekeep your word, baby top. Tukapiga hiyo mpaka saa 6 na dakika 20. 50 minutes non-stop of praising the name of the Lord. Thank you so much. Amen. Good afternoon, muthikiriria wito goko Kenya na Kenya. I tell ya, and I'm ambassador wa hiyo Wings to Fly. Yeah. Kwa hivyo utaburuka na matawi na mawibi na hii Wings mpaka saa 8. Thank you muno. Ni thank you. Mathaa macio tukureha biru ni ndirenda tuhagire ngima by the way. Yes, ngima njega. Ni njwiri mundu muthi ureka general cleaning. Guvanga indo kuu nyumba. Mundu uravanga amwe ni hindi marokira aria maraire dunda. Yes, ito rirabiria ira no ne ivi ya mazingira. Ni rajirie ira na ni njega ta Billy Korea Kajiado County arajera maraire kondo koretwa ga midnight or something like that. Thank you and thank you so much. Torada kore habiru ya motu na yes. Kai guko guthire ate. Ni mazingira Bill. Wow. Wapi kelele wewe? Umehang. Gari kwa terere. Birikare. Umehang. Ujaiona hivi. Haya. Birika na ikombe igere cia cai. Kai. Wow, Joy Bells Cake Center. Na keke rugeto na raha premium. Of course. Oka tugeithie thiete. Ni atumia ero mebia. Wereria Auntie Mado sasa. Muriega team Chajamoka. Turiega. This is Auntie Mado. Nedarehe. Birika na ikombe. Yes. Inashia na chai. From Joy Bells. Yes. Na irugetwo na mutu wa raha. Wow. Nigetha muhote guceneneka na gutuhe mucii. Ai, Auntie Madondo na twira wega kidogo no wega. Take two. You get take two shokera ga Auntie Madoka haha. Auntie Madoka kamero-ini. Kwiriria kamero gatingikuruma switi. Kwiriria rege Auntie Mado. Hau. Ni turutagwo sponge tutikarwaranie guku. Twaje tigira covid. Kwina yo actually. Enaga strain karoka nageni. But guku ni tukaregete thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Auntie Mado twire riu ndarehe keki. Ni witagwo atia switi? Njitagwo Karen Mathenge. Kuma ko switi? Kuma Muthiga North. Caroline State.
Team Joy Bells. Auntie Jemima no wenda ru maundu ta maya. Oru wake riu ena kuu Nyeri. Umuthi ndio kana ni umuthi Nyeri na kana ni rucio maitu akabete ona Auntie Mado riu aya serious. Team Shajamoka. Na matieteaga. Yeah, just kidogo tu. They are cool girls. Darehe Keki. Yeah. Muthoni, you have been good friend of mine. Thank you. Na nituthikagiriria Team Chajamoka. Na Team Master. Na Team Master. Yes. Na musene uthie na mbere. Wow. Ni muto heaga ndeto njega cia bururi. Wow. Na riu nigwita Team Joy Bells moke ma present keki yao. Na nile ndutire ki present. Yes. Tuone the real birika. Yes. Guy na shai wa mashani ma Ellen Tay. Yeah, masambita gusama. Ikombe ni ithatu. Ikombe ni ithatu ginya Stacy. Stacy ona Ngai waku ni okire woka goko wakameme. Goko ni kuo Ngai akoragwo muno. Team Master. Crack it. Lucky. Thank you. Akobe gako ega. Tiga kuabotia kuane gokuira. Egaka. Oni trauma. Tutakora. Akonege kuruma gobe. Yes. Egaka. Wow. It's so creative. Thank you. Sisi tukua yako. Sisi yako. Stacy. Sabone ne mama. Thank you. Mama ke. Mama doge serve chaiwa. You can even lift so that you serve the tea. The tea. Ne moihoru. Monyamo ne moihoru. Makere tuitira wa toro. Ruwe no yume. Asha. Tugitaheirie haha to. Thank you so much. Thank you. That's so kind. Wow. Thank you. Oh, thank you and thank you so much. Wow. Thank you very much. Joy Bells Cake Center. Back bench top shorter. Napenda kamera. Kaichukua bisa. Stacy oka. Stacy oka. Anarenda mfuto sio tu ana. Yako ikobe. Nataka kule musoro ikobe. Thank you so much. That's so kind. Yeah. Auka Karen tuhoro. Omuka na torare ha mutu oyo ni tukirihiro. Stacy oka. Stacy oka ha. Igo tu. Anyiterera ikameme nigakirire na guko. That's so kind. Thank you so much. Joy Bells Cake Center. Asante sana. Na mwaka uria turareha mutu uyu wa Joy Millers wa Ngano. Akigeithanagia hau nigetha ndimwire uria ngano ino njega na tukirikia hau tucokererie kuri Glorious Band kuma kuri JCM Karongogi and the band tugacokia ngatho. Joy Bells. Yes. Good afternoon. Hi, how are you? Very well, thank you. Ni Joy mutuni uyu premium. Yeah, Raha Premium. Fortified multi-purpose baking flour. Yes. Na ni Joy ugurire duka ugurire ku wakuguraga ku Samu wholesalers. Yes. Samu wholesalers. Yes. Na ungenda korwo ni urugaga bulk no tumere magwa gwikiragira makunia-ini waku itukwaria na Joy Millers Limited ona namba eno by the way akorwo wi big kana ni urenda kugura in bulk no hurage namba eno 0723 730 539 0723 530 0723 730 539 0723 730 539 ndugetugeithie. Thank you. Ana nira sweetie. Kaima. Jitago Joy. Urikono kwa okogaga. Rau na itho goko niko tokogaga. Joy. Joy. Wa Joy Bells. Yeah, wa Joy Bells Cake Center. Mukoragwo ku sweetie. Tukoragwo buru. Aya buru. Yeah, oh nice. Buru. Oh nice. Yes. We make custom cake designs. Anything you imagine, we cake it. Wow. Yes. You cake it. We cake it. It's caking. Yeah. Clack it. Clack it. Yes.
Thank you so much. Yeah, and we had to do a beautiful piece for Timasta and Wakerumba. Thank and a cup for Stacy. And a cup for Mommy. Yes. Your friend Karen is the one who sponsored. Yes. Antimado Asanta. Yes. Dokegedia ma customers ako sweetie. Hey, my customer thegyo muno. Thank you for always supporting Joy Bells. We appreciate. We are happy. Keep coming. Kujeni kabisa tutengeza keki. Asante. Anything you imagine, we cake it the Joy Bells way. Amen. Yes. Good girl. Thank you so much. We appreciate you. Asante. Wale wako online rudisheni meno sasa. Ni masaa ya kulipa bili. Damurio, you will take us places. Here we are. Online rudisheni meno sasa. Wale ai, uile buruguru me. Buruguru we mwega muthikiriria njitagwo Peter Gichuki chairman Top Care Lads Kenya wa mbere ndi kumucokeria ngatho ni uria tutwaranite na inywe kwa ihinda iraya na mugathie na mbere na gutwihoka muno we wina matanya ma kuigithia woka Top Care ni twambaga kugia giikaro kia mwanya nawe tugagutara bata wa kwaga kuruta mbeca ciaku na mituki hindi iria ukuigithia mugunda-ini ni tukwiraga uthuthurie na kinyi ukinyaniru wa buroti iria uragura oho ne tugutaraga ati utanatua itua o riothe ria mbeca ni wega urithuthurie niguo utue itua ikinyaniru twina mugunda turakwenderia Kagundo Road 495,000 na kuo Juja ni 695,000 tucerere Roiro Town Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 origi 0708 000 we murimi ukoretwo na thina wa kugitira mimera yaku ta nyanya waru na vegetables kumana na tutambi na igunyo mithemba mingi riu wina kihonia ni dawa ya Agripest kuma gwa Kapi Limited dawa organic ithondeketwo iri ya mwanya igitagira urimi waku ona ninge igakorwo iri safe hari weta murimi kumenya maingi mwaria ungigacirithia urimi waku ugitumira Agripest twarahuke o rucine ha mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi nĩ thaa thita na ndagĩka 31 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe nĩ tũmenyane hamarĩtwa makwa njĩtagwo Christine Wambui wa Nyũkabi thomagĩra thukuru wa Petans Driving haha Ruiru na ndĩrathomera gũtwarithia matrailer motivation na training ikoretwo atia kia mbere ni gutikoragwo na iritu ingi mwena wa gutwarithia matrailers ni nyonete kwina job opportunities training yo ni njega biũ tondu onao instructors ni ega biũ matigũkũmaga okorwo ndũra understand ni megũgũteithĩrĩria nigetha ũmenye tucerere Ruiru kung'ethera stage twende Juja Gatundu Thika Makongeni Githurai 45 Eastern Bypass Kamakis thimũ 0721328383 Mere George ndaenda kwirwo acokie magego thiini ona marakinjira njokie magego thiini na niguo nie ngocire na ngatuika good dancer ndiramba metha iguru. I'm so behaved because we need to praise and respect God. Anywho, Petans maratwira ate by the way. Petans maratwira ni mokete na package jaga muno muno ire atigirira ate ni cia kuroboia we urenda guthomera kuria Petans College uguo kono enda college jaga ukakuria Petans wamukire inyamu ire ciothe mena cio kwa ihinda riri tondu mena package nyingi muno ire aroboia kuma ladies package kuna corporate package uchumi package premium package ici ciothe ni cia gutigirira ate we ni waroboio na waheo discounts macerere Korea Nairobi Capital House Kiambu Petans Plaza kana ruhonge ruothe rwa hakuhi na mena Juja Thika Limuru Kikuyu Githurai 45 na namba ya thimu ni 0721 328383 0721 328383 right torero ate huyu mse wetu wa digital au mishwe keki online farms wanasema poisha tutakata tutashare sisi wote sijui ni aje wameona ni kama anasundwa na njaa kidogo bro smile kidogo aigarede ya Ndaraigwa by the umetoka kaunti gani sweetie
Catch Kakamega. Wow, Catch Mega. Wapi makofi ya Catch Mega. Town yenu inaitwaje? Malaba. Oh, we love them. Ni technical team wetu hapa tutashare KK. Ndiri muthuri, tandini athimu aku hanini. Ndenda kuure mundu komete thibitari. Wa niko ri murwaru. Alafu ri ke utari arata area ino. Uima ndeithia no kondu kanini kahinahi. Ndeithia tu mundu wakwa. Atiriri. Mundu ungi moe arenda thimu yaku itiguo. We ati ni umuwe. Ni thimu yakwa arenda. Kamukora nona uria korete. We riu ni ndacanuka thimu yakwa ni yakwa ndinyika. Ndugetikire thimu yaku yume moko-ini maku. Ino ni njira imwe iria turi nime tuhuthagira kwigwatira indo ciene ona maundu mathiri ma thimu yaku. Ambaga kwiyuria kana nima kana ni kuhenio. Ungigia na nganja hura riboti ya namba iyo irakuhurira kuri Safaricom kugerera SMS number 333 kana kugerera Safaricom app kana M-Pesa app. Right, Stahili app tugicokereria. Yes, Stahili app wenda wega ino app sweetie. Kai. Sio mundu wa ndonyo. Kariko agacoka gutaimba tu haria mundu arahetia ukana guku akariko gaitu ukomike kanengere kwanza gakam uka ndagitari ke ukomike ndagitari abeka kinya karora igai uswe muoyo meke Stahili apre tokoro tumagira thimu yaku kuhura kana gutuma SMS riu no umitumire gwika ati we download ikatiriri download Stahili app wekire special code ya Kameme FM ohori ni ugutugwo na data Zawadika pap na Stahili app. Ogano. Agano. Thaa thita na ndagĩka 36. Matha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nimo maguta maria marutaga wira ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh, ori mutheuku, orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe ori na Sawa Lotion. Kameme kayukamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Embuta 92.3 FM Kayo kamoinge. Right, oh yes, gokone gwa Kameme kayo kamoinge. A very happy Friday, happy weekend. How are you? Good afternoon. Thaa thita na ndagika 37 tuthiete wega turagocaga imuthenya wa umuthi tutongoretio ni the band ireto Glorious Band itongoretio ni Caro Ngugi all the way kuma kore JCM headquarters na arutagira kore kwa bado uko kule kwetu uko kwa Bonnie Spares. Give me the name again. Bonnie Mobile Spares geithania ni atia tarake kiwa kore urutaga okay eno yeah abati iguru mami hanini abati sweetie iguru kahana hap Oh my goodness. When you're not at JCM, where are you? I'm in Bonnie Mobile Spares. Yes. Branch gani sweetie? Niko Ruiru branch. Oh, Ruiru branch. Very good. Tukamanager ko kugetagwo Iva. Mukorogo kou? Kou. Ndukigeithia mafanza kuria kwa Bonnie Mobiles. Kai ndamugeithia. Ni maraguthikiriria I know. Kai na niturarehirwo fundi mukurino. Aya. Aretwo ateta mu John. Na ni arasitura. Arasitura. Well done. Wona atengere mamigirire karemba. Icokano.
A champion etagwo Ngotho na Kigonyi 001 fundi wito gakashia getagwo Magi turi kadem kagia ko display getagwo Rose getagwo wa matha niko gatuheaga iri wa matha well done na Kamau thank you so much ndakire ku ndirega kumuona turerirwe China haya niguo tuire bishop atwira ni muthiu au nikio utari wi guku nduri na rutha no ndukamake bishop amenya ndego kudeza wa we sawa bishop ni aramenya wi guku thank you so much tukoro habirwe mwe riu tuguthi tuthiete uguo na turitigana nawe wona shihada wega tha inyanya band yaku ndona njira ritwa kana ni ndirarihitie ni Glorious Band Glorious Band yes twina Timo Timo mkono juu tiko hutia nyamo Timo riu ni abase raka solo solo na Mushai keys Mushai keys tisia safi keys wewe Mushai mwanake murekere mehia na Timo mwanake oyo nake producer producer kaha kamera ini onwo ni timu nene etagwo Nelly the producer Nelix nene ona ndoramenya ritwa ria producer Nelix well done this is amazing wow unaona umegrow nimegrow ukianza ulikuja na moja sasa tuko watatu solo Jehovah Lord we give praise amen piga hiyo Petans haraka tukirudi very fast yes Petans Technical College naona marada utigirira tuwe nawe ni wagithoma wage na githomo gia kiro kia iguru oguo ne kio Petans Technical College maragwita ukiothomere kothira weriragiria utuike kothita certified nursing assistant kwina caregiver health information system cosmetology ici ciothe ne gucithomera kuria Petans Technical College na ndu horo makiria raneria na Petans Technical College kuhitukira 0707 490 390 0707 490 390 waranerie na Petans Technical College well done we need DM oni amenya ciene muno magoige kumuteithia te no ndakamake twikiugo-ini ni akuhona nitokumuhoera Username Investment Limited reu ne matumurete project yao jeru iretwo Cedarville Estate Juja ino ne project jaga muno iro renderio na thogora mwega muno wa 695 broti ici ciende kanini muno kuma center ya Juja Farm ici necio cietagwo value added plots ciena farafara cia Maramu perimeter fence estate gate maina thitima equal na thogora no 695 tu wihike wigwatire broti ici thiini wa Cedarville Estate Juja book andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321 kana uhure 0722 mathe ugali matumbo we mathe gima ya managu hau uguo na weheke mathe gwetirie gima ya boso na undehere sosa ya gima atirere wa macaria thiko ici customer ciaku no ngima marari na nie ndamarugira ngima ri itindaga hau engethetie thina ne nie kana ne ngima kana ne murugire no to thiri ne riku thiri ne mutu wa ngima wa Uwezo haha kwa Belling madiratigara ona gwakwa mucie ndiraruga ngima ya mutu wa Uwezo na Yetu Plus ciana iraria kuria nginya nie ndiramathimira haya riu kaita akimenya thiri wenda ngima njega riu mutu uria urahotana ne Uwezo Maize Meal kuma Uwezo Millers Limited no mari na mutu uge premium neguo Yetu Plus premium uria ukuheaga ngima soft ya hoit na iheaga na ihenya kwaranĩria na Uwezo Maize Millers no hure thimo namba 0758635890 Turakurehera cinda milioni na fegi ya I&M kuria ihoto ciaku ciena uhoti wa gukinyanira hari o ciringi 2,000 iria wa deposit uregira point imwe o uria uregira point nyingi niguo urongerera mieke ya kwihotanira kurikoragwo na ahotani 10 a ciringi 50,000 o wiki na muhotani umwe wa ciringi milioni 1 o mweri ambiriria riu iga muthithu wiongerere point wionere mieke yaku ikiongerereka kihitahitano kia cinda milioni ni kihinguriirwo customer othe eru na tene a fegi ya I&M hingura account yaku kuhitukira OTG app ya fegi ya I&M iga muthithu wirutaneirie wihotanire makiria kihitahitano giki kirambiriria tariki 12 mweri wa August nginya tariki 12 mweri wa November BCLB number 0000260 I&M Bank on your side mawatho na mitaratara kuhuthika I&M irugamirirwo ni fegi nene ya Kenya. Right, thank you so much. Kesho tuko na Gema Fest, the 11th of October. Gema Festivals, kore ya gwetagwo Ashaki Gardens, MC nĩ Gĩtoero na ungere hatha ici nĩ gĩkĩngĩ
wari harusho ni 1,500 na urahura star 672 star 11 hash ticket isho ikakendio korea kwa Mad Fan. Ediga Thenge oithaka wa Jenny Samido, Josega Tutura wa Jirwa Waya, waja Asali Tony Young, Joy wa Masharia, Korogawa Jikona Dibu watakuweko wakitupigia ile kitu inaitwa Godhigidha. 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 I tell you, right. Luciano ni agakorwo goko November 22nd niguo Luciano agakorwo guku bururi-ini ni kuria the Dome ASK Showground tariki 22 gura tigiti na ihenya nigetha ndukana tigwo nja. Luciano agiuka guku uragura tigiti kuhitukira Little Events Ticketing ugure tigiti ugakorwo kionera Luciano live in concert ASK the Dome Jamhuri Park Showground on 22nd November. I should be done in another like about just a few minutes. We go back to worship and praise. We go back to praising the name of the Lord. Amen. That is in about 2 minutes. Kauni kuga thaa mugwanja itigaretie ndagika 10 na igere uguo nigugucokeria rwimbo nginya ciri handa wega thaa mugwanja twarike guthomero mohoro tuhure biru icio tuthie non-stop nginya thaa 8. We praise the name of the Lord because he is so faithful and Amen. He has been so good to us. Amen. The goodness of God is running after us. Jetago Susan Wamwangi, Principal Petans Technical College. Walking through the gates of Petans, you're welcomed into a vibrant hub of innovation, discipline and growth. From modern workshops to state-of-the-art lab and well-equipped training facilities, the college ensures that every student has a hands-on experience. Kirage Tomaga Petans stand out the commitment to practical excellency. We are the Kivia Udome our practical courses, hair and beauty, hotel and catering, mechanical engineering, electrical installation, plumbing, journalism, fashion. Pusherere, Kiambu Petans Plaza, Roiro, Lemuru, get the right 45, Naikuru, Thika, Kayole, Zibone, 0707 490 390. Tika Fagara. Vina ni mutu. Nakoro tika Fagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati Kafagara yangi mera cobaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya Kafagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo. Tukaini tugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kafagara. Etia Kafagara. Thabarĩ ya mĩaka 8 ya Dhahabu Land Limited ĩkoretwo ĩna umithio wa mwanya na makĩria harĩ kũnyitithania a Kenya na mĩgũnda prime. Na rĩu Dhahabu Land Limited mena mũgũnda developed kũrĩa mwena wa Nanyuki nĩguo Dhahabu Victory Gardens. Mũgũnda ũyũ ũrĩ Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita 1 kuma bara ya Dana ĩrĩa thiĩte Samuel Eto'o Football Academy na nĩ ũkuhanĩrĩirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000. Warĩha na installments thogora nĩ $280,000. Buku broti ya kuomothi hũra thimũ 0707 177 177. Right, turenda gugucokeria no he mwanake we hahora tuhuka muno reto Moses kama waroiga atiriri te biru itwaro kwa ndama ni akumathomera Shizaido hana kauma. Hai dama. Hai mama ti. Tauni ndio thikiriirie. Na ndagika 47 mathaa ukimenyithio ni I&M Bank. Pesa ciaku riu no cikure ona ihenya riria waciga haria hagiriire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank. On your side. Terms and conditions apply. Let's do this mpaka saa 6. Let's praise the name of the living God. Amen and amen. Karibu sana. Kama imekayo kamwe geire. It is a feel good Friday.
ndani ya Yesu Saja. Toleka neire no gahigia, niengai mo
oko kwa ngai na tuli andu a ngai tigane mwathani otwendete muno tongere gothira woi konino kiopio tigane mwathani otwendete muno tongere gothira woi konino kiopio andu marituonaga makoria twarathimirwo ko oko kwa ngai na tuli andu a ngai andu marituonaga makoria twarathimirwo ko oko kwa ngai na tuli andu a ngai Shiamana moriro, shire twaranaga na andu aria metekia na ithe turi atekia. Shiamana moriro, shire twaranaga na andu aria metekia na ithe turi atekia. Andu marituonaga makoria twarathimirwo ko oko kwa ngai na turi andu a ngai. Andu marituonaga makoria twarathimirwo ko oko kwa ngai na tuli andu a ngai. Kwanirira Jehova na gikeno gutugatire Jehova ndi mukenu ngumenyete we Jehova wewe ngai niwe watumire na ithuothe turi aku. We mwega baba gutire ngai ungi ona kuhana tawe mawiko maku nyingi cia kwituraga tene na tene. Nirathimagĩra o mũndũ wothe, mũndũ wĩ igweta na mũndũ tarĩ igweta, ũkamũrathima ũkamuongerera ũkamũrathima o kũmũrathima. Wĩ mwega baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũhana tawe, mawĩko maku irathimo nyingĩ cia kwitũraga tene na tene. He mawĩko maku ngĩgũkũngũiya, ngeruta igongona ngicokia ngatho, mukayo waria thiniku ni uiguite ugaturuta muromo-ini wa gikuũ. Wi mwega baba, gutire Ngai ũngĩ ona kũhana tawe, mawĩko maku nĩ mairathimo nyingĩ cia kwitũraga tene na tene. Nĩnyonete ũtugi wa magegania
ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera ndacokia ngatho na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire Mwathani nĩnyonete nĩũtuganaga na nĩũrĩhaga arĩa meterera Hallelujah, hallelujah. Amen and amen, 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 amen. Our sister here, Carol Ngugi, the glorious band, wanatupeleka vizuri sana. Goko nigwa Kameme Kayuka Muingi, nĩ thaa 7:02 Wangui wa Ndirangũ arĩ haha. Atuthomere mohoro. Reke tuthomere mohoro. Kendigane na matonyo. Atuthomere mohoro auma haha. Arathie bustani. Arathi kina Kigosho Fest. Wangui wa Ndirangũ. Okay. Nigetha rucio thi Texas. Iturathi bustani Kigosho na turihe 1,500. Turugeitha tucokererie hivo hivo mpaka saa 8. Hivo hivo. Hivo hivo. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muingi. Ithuĩ tũramũnda kũmũhakikishia atĩ kampeni citũ ciuko cia thayo ti cia ngũĩ ti cia irumi ti cia maũndũ matagĩrĩire. Hakuwa na suruali sasa tukaanza kupigana na yeye akaamuka na alikuwa ametoa kisu. Tuko na njaa sana. Watoto wetu wana struggle, wengine hata wameshindwa kusoma kwa sababu ya njaa. Chakula kikosekana kwa shule, hakuna mtoto atasoma. Na mtoto akisikia chakula iko shule, yeye anaamuka anaoa hata mwenyewe anaenda shule. Turenda thirikari irehe arutani nigetha tucoke cukuru. Tutirenda undu ungi, turenda marehwo tucoke cukuru. Uma weigiririku no shaba. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kuongerera iceceni cia wĩyandĩkithia wa ũikia wa kura na mũthĩ wa Mazingira Day Akenya marathingatwo kũhũndũka kũrĩa mathomeire kũhanda mĩtĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place Kijabe Street gorofa ya mbere. Njĩtagwo Wangui wa Ndirangũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩranĩire kuongerera iceceni cia ũikia wa kura ithurano-inĩ nene cia mwaka wa 2027. One kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ĩyo Marjan Hussein Marijan akiuga iceceni njerũ iria ciongereirwo kana akiuga iceceni icio njerũ ciongereirwo nĩguo gũkuhĩrĩria mũingĩ na nĩcio irahũthĩka kwandĩkithia aikia a kura na nocio ikongererwo ta iceceni njerũ cia ũikia wa kura. Arathiĩ na mbere gũtarĩria kuongererwo kwa iceceni ici nĩ itanya-inĩ rĩa kũgucĩrĩria Akenya kwĩyandĩkithia ta aikia a kura kumana na ũkunderu wa arĩa marikitie kuumira kwĩyandĩkithia. Kuna mipango ambayo tumeweka ya kuongeza polling stations. Mwanzo utakuta katika hii registration sasa hii tunatumia zile centers ambazo tulikuwa nazo mwaka wa 2022, lakini tukiendelea mbele tunaangalia centers zingine ambazo tutaregister watu. Ni kuhakikisha kuwa tunapeleka huduma zetu karibu na watu pale ambao wako wengi. Kwa sasa shughuli inaendelea. By jana tulikuwa tumesha register watu 20,700, zaidi ya 20,700. Ni progress ni slow,
lakini unaona ile wiki ya kwanza siku 4 tulirejista 7,000. Mpaka sasa tumefika 20,700. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Riri muthi wa gukungwira maria maturigiceirie urakungwirwo muthenya wa umuthi. Akenya ni marathingatwo kuhanda miti na makorio mahunduke thukuru-ini iria mathomagira niguo manyitanire na arutwo arutani o hamwe na aciari uhandi-ini wa miti ta uria mwandiki witu wa mohoro kaunti-ini ya Murang'a George Kimani aratariria. Riri muthi wa maria maturigiceirie niguo mazingira ndeu rakungwirwo muthenya wa umuthi. Akenya guothe bururi-ini ni mathingatetwo kuhanda miti. Ni mihango igutongorio ni maabitha thirikari kundu gutiganite guku bururi-ini. Mihango ino guhukia harwe gitongorio ni mwandiki mukaru ministry ya mathako bururi-ini Elijah Mwangi cukuru-ini wa muthingi wa Gaturi kuria athomagira. Twawita mazingira day hau kabere twawitaga Moi day no thirikari ni bangite igathana ati mundu wothe wi Kenya akahanda muti onako no umwe. No nie ni ngwirute ngoka guku giikaro giki gia cukuru tondu cukuru uyu wina arutwo aingi ona kwina aciari ngamarehera miti ya matunda iria makuhanda na ungika ithabu miti makiria ma 5,000 ituikete ya kuhandwo matura-ini maicagi matura ta meri matatu. Maundu maria mangioneka thutha ucio ni manene tondu muti umwe ungiciara kwa muhando maembe na ni wahanda miti 5 miti 10 maembe macio iembe rigurwo ciringi 17 tondu niguo turagurirwo muti ni waciara maembe 100 wina mbeca cigana miti 10. Itanya ria thirikari ni kuhanda miti bilioni 15 no gukinya mwaka wa 2032 muoroto uri kurira maria maturigiceirie no kuhurana na uthukangia wa riera. Ogwo undu uria turera aikari othe a Kenya Friday mweri 10 tuhanda miti kwa wingi tondu nayo thirikari ino ya President William Ruto ni rauga turenda tuhanda miti no igaturia we adopt a school mundu acoka kuria athomagira oke ateithiririe ciana na aikari a kuria aumite kuhandwa miti. Ugwo ni ndamuhoya ndinauga murekerie hau no tuhanda miti kwa wingi guku Murang'a tutire mbere muno ni tukiritwo ni Nyeri in terms of tree coverage. Riu ni ndirakimuhoya na nogwo ngugiukite na ni ndeto nyitetwo mbaru ni MC wa guku Gaturi ni wega thee wa Njeri. Wa mbere no gusupport guo PS auga oro wa kuhanda miti thigo kwino iko ni turenda rothe makoro makihanda miti twire gucita guku gitu Gaturi environment ni turetikitie ukoro wa ukuria wa macani muno no ni tuhandaga miti ikagira ko ni tura support andu itu through program ito floka tukamahe miti ya kuhanda kunyana na World Bank makahanda na ntonete andu makuritie miti itu gacenjia nginya wetha. Kameme FM ndigo kumuraga na ona ninge guthingata uhande miti ritwa riakwa ni George Kimani. Ni ngatho George Kimani. Andu a nyumba ya mutegi wa thamaki Brian Odhiambo uria worire kiambiriria-ini kia mwaka uyu rũriĩ-inĩ rwa nyamu iria-inĩ ria Naikuru marenda rũhonge rwa DCI kuhanyukia mihango ya guthikuria mĩĩrĩ ya andu aria marerikana gukorwo mathikĩtwo rũriĩ-inĩ rũu. Kugerera wakiri wao marauga rĩtana rĩao nĩ itemi-inĩ rĩa gũthiĩ na mbere gũcarania na mwana wao. Marĩtio ũũ magĩcakaya gwĩkururia kwambĩrĩria kwa mĩhango ĩyo ona thengia wa igoti kuheana marũa ma guthikuria mĩĩrĩ ĩyo. Tumeitisha kikao hiki kuuliza wale ambao wamepewa nafasi hii ya kufanya uchunguzi, maafisa wa kitengo cha ujasusi, wenzetu wa ODPP, ndugu zetu wote ambao wamehusika katika hii kesi, wetu wa KWS wafanye haraka ili kusiwe na kuchelewa. Ihinda-inĩ oro rĩu maugĩte atĩ maabitha 6 arĩa makuruhanagio na kuonekana rĩa mũthia na Brian mabatie gukorwo matigithĩtio wĩra o ũtuĩria ũgĩthiaga na mbere nĩguo matikathoge ciro cio na njĩra o yothe. Tunajua kwamba katika hii nchi yetu kuna sheria. Wewe umeshukiwa kufanya uhalifu, kisha wewe unaendelea kutumikia wananchi, itakuwaje? Tunauliza kwamba pia ile advisory itolewe kwa haraka. Wale ambao walihusika sasa hivi tunatarajia kwamba wangekuwa hata interdicted, lakini ajabu ni kwamba wanachunguzwa lakini wako bado kazini. Maafitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru marenda mwandĩki mũkaru ũrĩa warekereirie riboti atĩ kaunti ya Meru nĩyo ĩtongoretie na mũrimũ wa mũkingo mahoe ũrekeri makiuga nĩ aramathũkĩria rĩtwa na ndeto itarĩ njĩkĩre mũkonde. Marateterithia atĩ kaunti ĩyo ona ndĩkuhĩrĩirie kaunti iria cirĩ na namba ya igũrũ ya arwaru a mũrimũ wa mũkingo
Tauria Wanjiko wa Gacuga aratarĩria kuma Meru. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Meru matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa mũngano ũcio bũrũri-inĩ Brown Ashira nĩ mamenereirie na gũteanĩria riboti ĩrĩa yarekereirio nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa Correctional Services Salome Biako ikiuga atĩ Meru rĩu nĩyo ĩtongoretie harĩ mũrimũ wa mũkingo makiuga ĩyo nĩ ndeto ĩtarĩ na mĩrine ĩtarĩ njĩkĩre mũkonde. We want to say, Madam PS, in fact you are leading, you gave a wrong statement and you also in a wrong docket. Our PS, Mary Muthoni, knows better because these PHOs are the ones who are actually charged with the mandate of preventing diseases. Meru is doing better. But what we're actually saying today is that we need to improve because really you cannot come up as a PS and give unconfirmed, unverified data claiming that Meru is leading on HIV and AIDS. Comrades power. Director wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Meru John Inanga akiuga Meru ĩrĩ kũraya na gũkuhĩrĩria kaunti iria irĩ igũrũ na mũrimũ ũcio. Meru twĩ kũraya kinya tũtikĩrĩnya top 20 counties iria ciĩna mũrimũ wa HIV ũrĩ igũrũ mũno. Batu Meru twĩ percent in 1.4 reducing to 1.2 na katukwenda na mwanka 0.5. Na rĩu makĩenda PS ũcio gũcũngĩra aikari a Meru mũhera makiuga kũu nĩ gũthũkia mbica ya Meru. PS akethwa ateja ugasore Meru County no monka achunguzwe ri no mutumite na gwatweka ati ita apology kana atiuga sorry. Yes. Tukamwandikira na twirinde gwetenya obisini yo kwandamana no as Meru people. Yes. Na toruga anto ibatige kwaria mantu batina mandezi yakwa. Ribotera Kameme FM kuma Meru njitagwo Wanjiko wa Gacuga. Nĩ ngatho Wanjiko wa Gacuga. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Tindia wega niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Ũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na nĩngetwo Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Thank you so much. Asante sana. Good afternoon. Ciendete wega thaa mũgwanja na ndagĩka 13. Rather nĩ ndagĩka rĩu 14, the 10th of October. Happy weekend, happy holidays. Thank you so much Kenya na Korana Kenya. Thank you so much our dear listeners. Kore guothe uri na nijetago Baby Top. Yes, na nigeto chef Gathemba the Tea Master. Tugishokereria na Glorious Band itogoretio ni Karonguge kuma Korea JCM headquarters na kirikihania guthi Korea Kigosho Festivals Korea Bustani Red Hill Korea Tigoni. Neje maudu ni makwagirira ndirenda kuringaringa biru ici in just about 5 minutes. I will be done. Na ndiretha mutu wa ngano wa Raha Premium baking flour. Only 44 multi-purpose baking flour. Ukoneka dukaini yo yothe hakuhi nawe, ukiingia Carrefour, ukiingia Naivas, Quickmart, supermarket zote distributors, dukayo ha Nyuja. Niko mutu ucio tare uraona by the way nigetha enjoy chapo samosa, you know? Yes, kama haijafika kwenyu natupigia. Ukienda Njagis mkiwa na Stacy. Yes. Mjaribu samosa ya Njagis. Yeah, yes. The chicken samosa. Yes, they are very nice. Na anapika na hii unga ya Raha Premium ngano. Yes. Akirago hau quick material twahingurire haria maroroi mukirore wa fara na wenda kumenya maige mege mutu ucio any order urenda gutuka distributor kana retailer kana wholesaler ugaitirwo mutu ucio mugathogorana kwa credit maundu maria mothe maragio. I don't know, I've never done business. Mimi ni mtu wa kupayuka, wewe ni mtu wa kuuza, wewe ni muuzaji. Mimi ni muuzaji. 0723 no mundu ni akiuga ngari hani ngari thutha kwa gasigana na 0723 730 539 0723
223 730 539 maudo magakorwo me very good and very nice. Tulipe hiyo bile. Yes. Nitokora mone gukugeithia nigetha tuthie na mbere na rwimbo twanjia ngeithi ni tugutigithiria mwagoyo na turenda ko enjoy to the fullest. Dena nimo kusupport unasema hata utaanza kuuza unga. Ni uretha hagwa ka family home, rento, nyumba ya kwendia kana capital gain. Mweri mwe November 2025. Herencia ni magakorwo na title issuance day na magakorwo na professionals, surveyors, engineers, architects, QSs na mavengi na ciuria ciothe ni ugacokerio. Igongona riri rikamemerekio ni Kameme Action Station live na Kejegaman and the corporate band makuige kuo proper. Kumenya maigi arahuka mitambo-ine ya Kameme kayuka mwingi. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Kameme Classifieds. My friend, wanaigua gukirwo nyumba ne finishing. Ni uraka kana ku renovate nyumba yaku residential, flat, duka kana wavishi. Miradi Link Interior Solutions ni contractors area mataboretwo na fittings cia kitchen cabinetry, closets, TV walls, floor tiles, wall tiles and panels, gypsum ceilings, door frames, paintings, steel doors and windows, plumbing and electrical fittings, security CCTV, curtains, office partitioning na site cleanup. Dogetekera kurutirwo wira muru twekuo. Oho, no tutaraga uhoro wa modern affordable quality materials. Tushere Green Spot Towers, gorofa ya gatandatu Kamakis Bypass, thimone 0758886659 na tuleo kuo social media. Miradi Link Interior Solutions. Nyumba ne finishing. Kameme Classified. Netha Mugwaja. Na ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School and Computer College kiriko gitwo ni ati weyandikithia kothi o yothe ya driving kugacira ni guaranteed amu instructors aito ni mohigeire hari guthomithia utereba. Oho practicals ni ng'u o ati ni ukonyotoka ngari theory ni unlimited. Petans utungata hakuhi nawe. Moikari wa Naikuru riu twi Sokoni Plaza tutabroke hogeni shigi Naivasha, Gilgil, Eldoret, Narok, Engineer, Olkalau, Nyahururu hakuhi na Clean Shelf Supermarket dokorwo ni mwekioyu. Thimone 0721328383. Facebook Petans Driving School and Computer College Kenya. Hiya! Right, goko nigwa Kameme kayuka mwingi na tuthiete wega ndirenda gukwira uhoro wa Stahili app. Yes, no rathi haria Play Store ya thimu yaku kame download wana ya gwitia code ugekira code Kameme FM wikira kiugo Kameme FM nigetha wigwatira iheo wana wathi supermarket weka shopping ugascan itiara code iyo hau na hau akorwo gitugwo ni Stahili app. Aya, he mundu uragwita hau Stacy thoma comment yake. Muthe comment section ndo mara comment ya mweme miringitini ni holiday. Aratuhoka. Today they are not behaving at all. Today is weekend. I think some are even drunk. The comments here they are dancing hangovers. Are wanting bana from yesterday. Leo wanaongea kama the dawn. Moikari wa Nyahururu na matora maria marigiceirie Total Energies iri haha na to uguo tu Riverside Mall iri haha ni tondu waku we oka wamukira motungata matiganite na oho we uri na ibatara ya kwambiriria biashara ta salon, kinyuthi, boutique, coffee shops, bakery, mukawa na biashara ingi nyingi. Nafathi iri kuonene thiini wa Riverside Mall. Oho turi na nafathi cingiiganira bengi, thibitari, duka cia insurance, cyber na studio. Mall eno iri na lift, garden handũ
ũngĩhurũka na parking nene na ngitĩre o wega. Hathogora ũkawiarie. Kuohora makĩria aranĩria na Sheila kũgerera thimũ namba 0705-635-113. Riverside Mall. Convenience, class and community. Jitagwa Susan wa Mwangi, mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthomo Petans Technical College, Kiambu County na matũra marĩa marigicĩirie. Rĩu nĩ tũkũreheire hakuhĩ nawe Petans School of Medical and Health Sciences, kũrĩa tũrabundithia diploma and certificate in nursing, perioperative theatre technology, certified nursing assistant kana caregiver, o hamwe na health information system. Twĩna ngirimiti na mathibitarĩ ngũrani gũtigĩrĩra we mũrutwo nĩ twagũtwara attachment. Oroho gũtigĩrĩra nĩwona wĩra gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruiru, Limuru, Githurai 45, Naikuru, Thika, Kayole. Thimũ nĩ 0707-490-390. Farmhold Ventures Limited nĩ kambuni ĩtĩkĩte mũno guoka na wendia wa mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Na rĩu nĩ marakwenderia mĩgũnda mĩega mũno kũndũ Prime, kũrĩa mwena wa makutano ma Mwea, o kilomita 1 kuma barabara-inĩ ya makutano gũthiĩ Mwea, mena Fadhili Gardens ĩrĩa marendia ciringi 650. O kũu makutano mena mũgũnda ũngĩ ũrĩ kilomita 3 kuma barabara-inĩ ya makutano gũthiĩ Garaba, ũrĩa marendia na thogora wa ciringi 400. Na kuo kũrĩa Matu, kilomita 3 kuma Katutu Town, barabara-inĩ nene ya Matu gũthiĩ Kitui, mena broti njega mũno cia 50/100 iria marendia 165,000. Kwaranĩria na Farmhold Properties hũra thimũ namba 0704-000-333. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 22. Matha ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho, mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe, ũrĩ na Sawa Lotion. Mwareki wa wonjoria ũkĩreherwo nĩ Safaricom Business. Kambuni ya thitima ya Kenya Power nĩ itangathĩte gũcoka thĩ gwa faida ya mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 19 harĩ igana kinya ciringi bilioni 24. Ũũ nĩ ona thengia kambuni ĩno kuongerera wendia wa thitima gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Joseph Siror augĩte gũcoka thĩ gũkũ kumanĩte na kũnyiha kwa garama ya marĩhi ma thitima na oho ciringi ya bũrũri gũkorwo ĩgwatĩire hinya wa gwĩtiria ndora. Last year we had a gain, an unrealized forex gain of 7.8 billion shillings. We did not have that this year. This year actually we had a forex loss of about 790 million shillings. And so on a comparative basis then we did not benefit from the forex gain on the finance cost as at last year. And that is the significant impact in terms of the difference in the profit before tax. Itemine ria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie hamwe na ũtheru wa rĩera, bengi ya KCB nĩ ĩtangathĩte kuongerera kĩgĩna kĩrĩa ikoretwo igĩkombera onjoria thĩinĩ wa sekta ĩno. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ĩno Paul Rusho augĩte ta bengi nĩ mehotorete gũtigĩrĩra nĩ manyita itemi harĩ kũgacĩrithia ũtheru wa rĩera hamwe na ngombo kũrĩ onjoria anini na a gatagatĩ-inĩ amu kwaga rĩera itheru nĩ ũgwati harĩ wonjoria o wothe. As I stand here today, 21.3% of our entire loan book is now dedicated to green financing, which translates to over 160 billion from when we started tracking. By the end of this year, we aim to expand our green lending portfolio to 25% of our total lending business. Maunemo malikiariki kia wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo kama wa Mwauram. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Wareherwo nĩ Safaricom Business. Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka 16 ya gũkũhe teknoloji ũgĩ oro ũndũ ũmwe na gũkũnyitithania na arĩa ũbataire nĩguo gũkũria biacara yaku. Kũhetũkĩra mũtaratara wa Grow, Safaricom Business nĩ ĩhotete kũhe Akenya arĩa marĩ biacara-inĩ ũrutani oro ũndũ ũmwe na kũmateithia gũkinyĩra thoko iria cingĩmateithia gũtheremia biacara ciao. Safaricom Business, powering progress.
Kameme kayukamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagema 92.3 FM Kayo kamuinge. Thank you so much. Tuthieta wega na gukuni gwa Kameme kayo kamuinge. Ni ngatho silent listeners diaspora Korea 20014 ona Korea live on Facebook maraiga riu nyimbo ni ithiete wega ni ndirona so many comments haha ni ndiracithoma ciothe makiuga top shota Caro Ngugi and the band. Tupatie namba ya Petans tukiendaga juu ya zile offers zinaendelea pale. Yes, kwa sasa tunataka kuongelesha wale ambao wanataka kufanya course Petans Technical College ni maragwita okiothomere kothi itiganite kothi cia moko nigetha korwo wina ugi wa kuhurana na thoko ya mawira ukohure na beno namba ya Petans ni 0707490390 0707490390 nigetha wiyandikithie August na September intake 2025 irathie na mbere. We should be done in just but a few minutes. No hadara theri ndirathie. Niki nawe? Kayo taiguite. Agripest irahurana tutambi tuothe. Ona nginya turi tutaiguaga ndawa. Tutiretirie Agripest. Ate ndo. We no ngana urahekana no wonete ikiruta wira. Ndakwira atiriri. Agripest ndirathaira tutambi. No rahuira mathangu-ini ma mimera. Ndimihũthĩrĩte mboga-ini ciakwa na tutambi tugathira tuothe. Urahura ũmũthĩ ukagetha rũciũ na nĩ iramenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ. Ndirathukie tĩri na mũgarũ na kemiko iria ingĩ ndũretera ihinda inene nĩguo ũgethe. Wena Agripest ni urakenera magetha maingĩ kĩmera-inĩ o gĩothe. Enaguo thogora. Ndukanange mbeca na ndawa cia tutambi citararuta wĩra. Cagũra Agripest Organic kuma gwa Kapi ũmũthĩ. Agripest nĩ ĩronekana Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe na gĩthimi gĩa 50 ml na thogora mũbacĩrĩre. Kũhoro makĩria tũma SMS kana ũhũre thimũ kũrĩ Kapi hotline number nĩyo 0116333222. Agripest, tough on pest, safe for you. Thoma ibarĩko na njĩra cia kũhũthĩra iria cirĩ mbagiti-inĩ. Agripest nĩ ĩhetũkie nĩ PCPB. Hihi nĩ ũracaria handũ hega ha kũigithia mbeca ciaku kana handũ ũngĩaka mũciĩ waku? Vatican Homes nĩ maragwĩtĩra project yao prime mũno mwena wa Nakuru, Baruku kũrĩa ũrenderio broti kuma acre ĩmwe, nuthu acre, quarter acre o nginya eighth acre. Project ĩno ĩrĩ rungu rwa Catholic Diocese of Nakuru, ĩrĩ kilomita 19 kuma Nakuru CBD, barabara-inĩ ya Nakuru Nairobi Highway hakuhĩ na Kingdom City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega, kwĩna gated community, ugitiri ni mwega, kwina thitima, barabara ni njega, kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million, nuthu eka urenderio na 3.4 million, quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance urekie na mieri 5. Weheke uhoro makiria hura 0707156813. Right, thank you so much gokone gwa Kameme kayo kamuingi. Thaa mũgwanja na ndagĩka 28 na nĩndĩramenya thaa mũgwanja na nuthu nĩngũkorwo ndarĩkia na maundu maria mothe dinamo. Shirwa Uhuru Market araiga najua show haitaisha kama BBT. Leo ni Friday, ajapanda kwa meza. Leo niko na mtoto bana. Uju tuko na 11 year old na leo tuna worship. We do the right thing at the right time. Thank you. With the right people. Thank you. Today we have Minus in the studio as well. Na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ I&M Bank. Mbeca ciaku rĩu no cikũre ona ihenya rĩrĩa waciga harĩa hagĩrĩire. Cinda milioni na I&M Bank. Deposit ciringi 2,000 akaunti-inĩ yaku, wĩgwatĩre point na ũingĩre mweke-inĩ wa kwĩhotanĩra. O kiumia ahotani 10 nĩ marainũkia 50,000 Kenyan shillings na o mweri mũhotani ũmwe wa ciringi milioni 1. Oya mweke ũyũ, save mbeca na I&M Bank. Deposit maita maingĩ o ta ũrĩa kuohoteka, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Campaign ĩno yambĩrĩirie tarĩki 12 August na ĩgathira tarĩki 12 November mwaka ũyũ. Cinda milioni na I&M Bank. I&M Bank, on your side. Terms and conditions apply. BCLB number 260. Guess what? Yes. I am done with bills. Completely. At exactly saa 7 na dakika 29. I told you. Yes, you kept your word. Wenye waliniita anti wa mabills wanasikiaje na nimemaliza na mabills. Imagine we are done with bills, guys. We are done. We love you so much. So 30 minutes non-stop. Caro, you got to take us up there. The pianist. Pianist. We want you to hit it up there. 30 minutes of
climax and giving God all the worship and glory. Amen. Gashombere is what we are saying. Gawa? Garia Gashombere. Yeah. There. Tatutuare kuku Gashombere. We go, guys. We love you. You don't choose that finger. From the top, Caro, let's do this.
kũhotanĩire mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacingimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya makomaigĩte haraya ũgacagĩrwo ara-inĩ rwa iriga kĩhiga kĩa werũ kĩaimire maĩ Aisiraeli makĩnyotokera karũthatũka Musa kahũthĩka maũndũ mega no nginya mekĩke mũrũgamia wa kũrĩa kwerereka wacingimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya makomaigĩte haraya ũgacagĩrĩrwo ara-inĩ rwa ihiga ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwĩhokire ndikĩrĩ ũndũ ngĩtiga ngwetereire tondũ wehokwo nĩ wĩhokekaga wangumba tũrĩra tha nĩ ndaigania mũrũgamia wa kũrĩa kwereka wacingimana nĩ ũtuĩka ũtheri makinya makomaigĩte haraya ũgacagĩrĩrwo ara-inĩ rwa ihiga gũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩgera ũgĩũka kũgeria ũrĩa mũkwĩhoki ruo-inĩ na gĩkeno-inĩ no ũke gũcerera ngoro iria wĩthurĩire githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kahũa mwĩrire athiĩ cindani kwa mũtumia wa ndigwa mũrehe wa ithano igũrũ rĩa maĩ ngombo ndĩkana imwe ithano wa hĩndĩ ĩngĩ ndũngĩgiria Lebanoni ĩheane mĩtĩ nyũmba citũ itikoinwo thimo githĩ ndwatũmire ihuru rĩhũnie Elija Samaria kwĩ ng'aragu na karoĩ kahũa mwĩrire athiĩ cindani kwa mũtumia wa ndigwa muhatori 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 Ngai wakwa wanatura muhatori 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 Ngai wakwa nĩguo ndagutua
muhatori Ngai wakwa nĩ wona gũtua muhatori Ngai wakwa wanahatũra muhatori Ngai wakwa nĩ wona gũtua ciakwa cianyona nĩcikandoria kaĩ ũrokagĩra ndikaite nĩ atĩa ingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanaire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega konge ogwandia nateka keriga harewe digeriganero oshoka haha ndirikanaire kugane wega Emmanuel wa Ngai leo ndirikanite nekeo ndashoka kugane wega Karanza-inĩ ciaku kore kĩguni mũhonia warĩa hotu mũhubanĩriri thire ngumo yaku ĩrahunja guothe ngĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanaire kugane wega Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kugane wega irathimo ciakwa wena cio kĩrĩa ndĩrirĩirie wena kĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wena cio ciakwa ciakwa wena cio kĩrĩa ndĩrirĩirie wena kĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wena cio ciakwa
ria na riu ningukwenda gukira mbere Jesu mwathani Ngai gutire mwathani gukira uyu Getora muoyo na kana kue no ndere kwendaga na ndigatiga gikuo gigathira tutigwo nawe na riu nigukwenda gukira mbere Jesu mwendani Ngai gutire mwendani gukira uyu Gĩgathira tũtigwo nawe na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere Jesũ mwendani Ngai gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ
mugocaga muondokia na rwimbo ndiraina mugocaga muondokia ndo ningahotana ndo ningahotana ndo ningahotana hinya wa Jehova unene wa itao nyitete hinya wa Jehova unene wa itao nyitete ona korone wero yotanie ndikaona ondo ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani tondũ ithima cia maĩ ciumaga thĩinĩ wa Mwathani ndo ningahotana ndo ningahotana ndo ningahotana hinya wa Jehova waitao nyitete hinya wa Jehova nene waitao nyitete Wow. Tupigie moja ya Catholic tukienda. Kadho moja. Kadho. Oh yeah. Oi Catholic. And happy family day. Our Lady of Rosary Catholic Church Ridgeways. I'm coming for Nyama Choma from Kamau. Washoma. From the top, I'm a staunch candidate. Wewe top shota na Bishop Wallace Ng'ang'a, asante kwa ibada ya leo from the military. Radime mawe
chorus tena. Hiyo chorus mama. Wait. Jehovah Lord, thank you so much. Hallelujah. Thank you for that show. We bless you, Jehovah, because you are so faithful. Amen. Thank you, Guy. And we say, may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen and amen. Give me microphone. Nigetha Carol ageithie mami wao tuende tukiendaga tukiwachia team Kwegangara. Carol microphone. Haro. Negia ko negua aga ne ule kana barodi go. Wewe wapi isera le agia man. Kana mu farodi. O kana mu farodi. Atenge ayuga ko muthene nie. Ocione. O muthene arocio no. Ocione no you kana farodi. Anyway, thank you so much, Mami. Thank you so much. It was so wonderful. And we wish you all the best. Wadikore Kegosho festivals. Thank you. Nani thank you. We can only say thank you. I honor God. Amen. Ndacokia ngatho. Amen. Kinya ngatho iria ngwete ni ndacokia. Ni wacicokia. Ngeciugaga no ngatho. Iria mathe. Ngeciugaga no thimu nduraga. Na citiwe ni winaga ni ugocaga. Ngeciugaga no thimu nduraga. Na ni ugocaga. Ngocaga na muthikabu ahutia mugithi. Mukaingirana na ruo. O ni uhutagia kidogo. Arohutia. Taruriko for example. Bata ni ahutia. Ahutia ni uguo. Kiria mwendo wako heaga. Ndiro itodi na mwendo. Tena mwingine wa ndoa. Ma tauthagira karaiko ĩ. Wĩna konde kautie. Na nĩ ngothie gũkoma. Aca tuthike goco. Tuthike goco. Mwenda gũtwekia maguta. Aca nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you sana mso. Ndagũcokeria ngatho. Thank you. Tondũ ma nĩ ndaina rwa kwaya. You've done it. Ngatho kwĩ mwathani. Amen. Rĩu ndathiĩ Kĩgoco festival. Yes. O rĩu. Harĩa Bustani. Bustani Gardens. Yes. Twĩna njamba ici cia wĩtĩkio. Amen. Tanathiĩ nyambe ngeithie wa Karo. Wa Karo. Na mũthuri wake. Na mũthuri wake eha wa Karo. Gatanga. Gatanga. Gatũnyũ. Na brother yakwa. Etagwo Murega. Na Murega. Na ndakarege. Na Njeri. Nĩ harĩ kangĩ getagwo Ngũgĩ. Ngũgĩ nĩ gakwa. Ngũgĩ nĩ gaku. Wow. Ndacokia ngatho mũno. Ngwĩciria nĩo ngũtigĩtie kũgeithia na coco ũrĩa nduĩtwo. Amen. Rĩu mũthoni ndiũka nĩ kũreka njamba ici cigeithanie. Nĩigeithanie. Njamba ici nĩ ciathiĩ wega cigeithanie. Ũkai haha. Ũkai. Athuri arata aitũ a gita geithania. No nĩ ndigarĩtie kũhika haha. Haya man nĩ makũgeithia babe. Geithia babe sweetie. Thank you muno muthoni. Kwa marĩtwa njĩtagwo George Muchai. Muchai witũ. Yes. Witũ mũciĩ ti kũrĩa Nyandarua Gĩbĩbĩ. Ngai kũu. Haya. Mawingu. Haya haya mũrĩmo wa gwitũ. Gatũra getagwo Ngaraciũri. Ngaraciũri. Kũu tikuo ngiumĩte. Thank you. Geithie family yothe ya Muchai. Ya Muchai. Me kũu. Na ho geithie my dad. Etagwo Njũgũna. Na my mom Msoa. Etagwo Muthoni tawe. Thank you. Geithike mũno na ararĩ na birthday ira. Happy birthday. Happy birthday to her. Oh yes. Oho geithie mafans aitũ othe arĩa othe me gũkũ Kenya na nja wa bũrũri. Thank you. Na Ngai amarathime mũno. Amen. Thank you very much. Amen. Yes. Gĩtũma that news ni. Hello. Ni njĩtagwo Timo wa Kĩnanda. Timo wa Kĩnanda. Wambere nĩ gũkena nĩ gũkorwo gwa Kameme FM ndakwo gũkũ. Thank you, karibu sana. Gwitũ nĩ kũrĩa Nyahururu. Kũndũ gwĩtwo Mũhotetũ. Wow. Ndageithia aikari othe a gwitũ Mũhotetũ. Kũndũ gwĩtagwo Karaba. God bless you. Na family yothe ya Kamata handũ hothe. Kamata niwe muhiriga. No njugire othe magĩthike. Bare othe geithike. Bare othe ya Kamata. Asante. Njĩtagwo Timo wa Kĩnanda to nĩ nduraga inanda. Kugo ũngĩkorwo na kĩnanda gĩaku gĩthũku. Wethe Timo wa Kĩnanda.
Kinanda. Well done. Negotiator ciothe. Thank you. Thank you muno ndagaithia PCA ya kuria pipeline. Kunu kuwa thomaga. Thank you. Asante sana. Ana wasalimie PCA pipeline. Asante. Thank you. Jaba yaro warege ithanagia. Nidamugeithia inyuothe muthikiriria wa Kameme FM. Njithagwo Nelix wa Wanja. Wahetuka kuria gwa Karo rugongo rwakwa ugatanga handu hetagwo Shomo. Ngageithia mundu gwitwo Wanja maitu. No muthi ni birthday yake. Oh, happy birthday mami Wanja. Ni hedi akinya 26. Oh, she's young. She's just 26. So happy birthday mom. Nakupenda sana. Asante. Makiria mogu akinya haria githuragia 44 the producer the muthaki wa nyimbo. Kundu gwitwo Nelix Records. Na ngagikena tondu ici ni ciana ciakwa ngiriraga rwimbo-ini na tukiri nao o guku wega. Thengi muno muthoni tondu wa gutu host team master mwena Stacy. Ni twamucokeria ngatho muno. Ngeithanie kuria gwitu Rware na Murang'a. Ngai amurathime na mwike wega. Amen and amen and amen. See you on Monday, guys. See you on Monday. See you on Monday. Yeah. We love you. Enjoy your weekend. Churus. May the Lord God bless you and keep you. All the May time. the Lord shine his face upon you. Amen. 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 And amen. And amen. Bye-bye. Top shorter. Gotoira gokeaga.